Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarisha. Kana hihi ukagura handu atari mahetũkagĩra o muthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera riu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&B cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap, na maneighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici ni cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya shilingi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no shilingi 100 tu, na thogora ũyũ ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798008008 warie na Farodhi, kana 0720203721 warie na Mr. Maina. Ũkawĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro bogai ni mashokio morea waneka mothi ndo wito wera muthirua mutharafa gatweka shiariro riorea darie thakame ya muro wegekera mwishokerireko itogai reu tumabone wega waku tugaberokama eme mwoyo nikutia guthaye gutugerie mwothi dinagafo wego wakumoko rokogera Vasia kumwathani nishia tene.
Ucetie na itherito Thunacia mutamayo wagethaka Gĩciarithanio na iria cia mũgũnda Rĩu nohotewo gwĩta baba Nĩ ũmwe wa Ngai aciaranĩro Getĩka mwanoro ũguo tu Ndienie gatho mamũrũguo Nĩ gũgũtĩa gũthathaiye Gũtũgĩria mwathi ndĩna gatho Wendo waku mũkũrũkũgĩra Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Ndetagwo mwĩhia rĩu ndĩ mũthigu harĩa harĩ gĩkuũ ngatũra muoyo ũnduĩte gĩtonga thĩinĩ waku irathimo ciothe niĩ ngegwatĩra mũrũguo mũcamo tagathira Mugaruri waro rĩomi rwitũ rĩu tũinaga rwĩmbo rũrĩ cama mũgambo wa iromo citũ nĩwe nĩ ngũgũtĩa gũthathaiye gũtũgĩria mwathi ndĩna gatho Wendo waku mũkũrũkũgĩra Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Nĩ ngũgũtĩa gũthathaiye Gũtũgĩria mwathi ndĩna gatho Wendo waku mũkũrũkũgĩra Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Tũragũtĩa Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa magegania maku Mwathani no tũhete kanya gaka nĩgetha tũke tũgũthikĩrĩrie na tũkũigue matukũ makũrigĩria Mwathani worarie na ngoro cia andũ aku ũkamarĩria Mũthamaki nĩgetha makũigue nĩgetha meharĩrie nĩ tondũ wa gũka gwaku nĩ tũrahoya Mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku tũteithie gũkũmenya makĩria tũteithie Mũthamaki gũtaũkwo makĩria nĩ tũmenya Mũthamaki ndũrĩ wagomithania andũ aku oro ũguo tũhũ hatarĩ na gĩtũmi na kĩene na kwa Mũthamaki nĩtũramenya hena gĩtũmi na kĩene mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma tũrehe haha nĩgetha Mũthamaki ũtwarĩrie nĩgetha Mũthamaki ũtũtungatĩre nĩgetha Mũthamaki ũtũkinyũkĩthie nĩ tũramenya Mũthamaki mũndũ wothe ũratwĩrorera ona Mũthamaki ũkorwo ũtwĩrorera kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ mũtũro wake nĩ ũracenjia kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ moritũ mothe aragerera Mũthamaki nĩ egũkuona Mũthamaki ũrĩa wĩkaga harĩ Mũthamaki makinyĩte mũico weho nĩgetha Mũthamaki ũmahe hinya arĩa marona ta matiganĩirio Mwathani wĩ hamwe nao arĩa Mũthamaki marigwo nginya megwĩka atĩa nginya matiramenya matua marĩa megũtua nĩ ũrĩa maũndũ mahana Mwathani twa declare no rĩingĩra mĩtũrĩre yao nyũmba ciao mawĩra mao ona kana ciana cio nginya athuri yao ona andũ arĩa metanĩtio nao nĩ tondũ ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twatangatha wega waku nĩ twatangatha ũhoti waku Mwathani tũrehe rungu rwa magũrũ maitũ mahinya mothe ma ngoma tũrehe rungu rwa magũrũ maitũ Mũthamaki mothe marĩa moru Mwathani tũhoya ũndũ ũyũ ũmwe erohia meciria maitũ Mwathani tũerohia meciria maitũ tũmbere ngoro ingĩ njerũ Mwathani tũmbere ngoro ingĩ njerũ Mwathani tũmbere ngoro ingĩ njerũ Mwathani kwĩna andũ makoretwo makĩrĩra ũtukũ na mũthenya nĩ mĩrimũ ĩrĩa magiyĩtwo kwĩna makoretwo makĩrĩra ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa menamo na mathirĩ marĩa menamo Mwathani na tondũ we nĩ tũĩ nĩ ũrĩhanagĩra mathirĩ no heanaga nginya idea Mwathani nĩ ũramahe tondũ we nĩ wĩkaga nĩ twagĩkiria mĩbango yothe ya mũcukani twatangatha wendo waku nĩ gũgũkinyanĩra twatangatha uge waku nĩ gũgũkinyanĩra
kinyere mwathani uria waretie uria muthamaki ubangite niguo ukora kinyanira gitutongorio tukiaria tutikwenda kwaria mesia maitu kana uge wa mundu no twenda kwaria uge waku nigetha muthamaki gekinyire kiuge giki andu ingi mwathani nigetha gekinyire andu ingi muthamaki mandiko maya nitwagutia nitwakombaria baba gituhuthire muthenya umuthi gituhuthire mwathani nitugukena ukihonokania umuthi nitugukena muthamaki ukihonia andu ingi umuthi nitugukena muthamaki ukirikana andu ingi umuthi nitugukena ona muthamaki ugikira andu ingi hinya baba ndauno wikaga tugucokeria ngatho tandu hamwe na ithui thini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia Amen. Amen. Well, thank you so much. Mureri wa Farothi wa Thayo TV haria ho thiranya mukirori. Twacokia ngatho nyingi muno wakiria ni undu wa gukorwo wethete mahinda uga make sure maundu mothe maku ni urikitie ona we urambia muthenya hari uri ugatigirira ati utanambia muthenya waba kwambia na Ngai tondu ni gukiri andu marokira tha ici angi makorwo mokira ngi ni hindi maranywa breakfast no matue itua ria kwambiriria na ithui muthenya wa umuthi na kugu tugacokia ngatho umuthi ni tariki 9 mweri wa October mwaka wa 2025 na tuli akenu muno makiria ni ndu gukorwo hamwe na ithui na ni njui ati ni ukoretwo giturumirira na ni njui na last week wari haha no githie na mbere na kwirora tabarira citu na tugikwira muthenya wa umuthi ndukagerie kombis tondu ngimis no ko bihingicite muno makiria na ni turamenya ati muthenya wa umuthi ni uguka nigetha tuhote kuigwa kiugo kiria tuguthagathagira muthenya wa umuthi na hihi no ngiona mundu tokite umwe gatagate kandu aria makoragwo ha magitwirorera gushiria riu no nginya wethane nake utigirire ni oka tondu ni jukumu yaku gusharia mburi rio nenge ko yurite ng'ondu ti mburi no ni mburi yurite bethewiri mburi uria tari muhonoku ni mburi kana ng'ondu uria tari muhonoku ri arigithanagio na mburi uria muhonoku ni ng'ondu koguo ni ugire mburi umikono bat ni ugire ng'ondu iria urite ng'ondu ni ko yurite no ng'ondu no ni kore urite oh yora nditukaga ati ni aseji atuka kiria Ndigo ndo bagituka ndo ngweta gatagati ka ng'ondu na mburi riu nikio getuma clarify hau nigetha ngimenye wega mwana uyu orite ri ora ri ndatukire mundu wa nanja hihi ni mwana no ni urite ni mwana no ni urite riu haha ni imwe anona Jesu thire kumetha imwe agitiga 79 agithii gwetha imwe koguo na ithuĩ twokaha gwetha imwe twathi gwetha imwe riu thina wa andu ingi matiethaga imwe moka kundiri na ici ingi 79 aya so thank you so much lekende mukaribishe guku ria marikitie kuingira ndu gwitwotere nyakanyaka ndakuona Thegio Rose Waithira Tabitha wa Jirwari goko Betty Karanja Nancy Wanjiro Susan Karimi egoko Thegio Dama Jao Pauline Wanjiro Jeremia Muigai Eunice Masharia Jen Kibego kuma kule Patmos Island Vicky wa Yesu kule UK Mugabe Estelaine kule Iraq Jackie Duncan na mwana kwa kule Moba the favored blessed asante Elizabeth Kagura thank you Kamau Rahab Regina David akiri kule Dubai Sarah Mboga thank you ndakora Gladys Maina goko God's own ndakuna Elizabeth asante mudogo tuo Joan Mashua thank you idona mudogo tuo Jacqueline Mobie goko ndashoka dona mudo letu Rosa Wamboi wa Inaina asante sana thank you so much mudogo tuo Virginia Jokine ndakuna goko Josie asante we goko mudogo tuo no gidona goko Rahab asante sana Sifira Blessing ndakuona thegire ya Jegawe goko Joyce Mageria kule Voi mudogo wetu Purity Kifuja asante sana Nancy Wajirunda kuona Thegio Mark Kemani kumbakole USA Mama Twins egoko Bishop Ndiro ndakuona goko thegio mwana wakelia Kate Mwangi onaewe goko Rose asante sana Lilian wao Canada kuona na duire kule kule iyo gucia ni mwe ire irorite iyo ni mwe ire irorite ng'ondu tu ni mahitia mana na mundu gwitwo Lilian wao kikura tondu no me ona direka kuona sister yake goku o wetagwo etagwo riri etagwo baide ginya tukarigo ni ritwa ginya tukarigo ni ritwa he ritwa kona riwa ginya tukarigo ni ritwa imagine Lilian he ritwa kwaje itaga Shina by the way Shina tutireka kuona Shina mundu gwitwo Lilian wao yes kana hi mari fasting yeri by the way nikitoko no mabete kuithwo ni Ngai hihi
baithe tokona mahinde ndawe katandeli baithe tokona thie keheri-ini nikona mia kwemeka ya Jesu tutoe nikiekaga ini Jesu no meajirie utungata wake meka 30 ino 30 tutuye maundu mariekaga tiga koguo twamwona hindi mwaka umwira ni meka turofu agacoka nigie kehitha akaumira na 30 gwĩcia rĩu nĩ hindi umira na 30 rĩu haha tondũ Jesu ambia gũtungata ndatigire yes rĩrĩa nĩ waũke tondũ nĩnjũĩ hau ũguo gwĩcia hau 30-inĩ hau ũguo ndakinya thi 35 hau ũguo 30-inĩ 32 33 ndangĩhĩtia ũkũo ndirigagwo ingĩrora mũndũ ũguo nĩguo hota kũmwĩra mĩaka yake yes ndirigĩtwo mũno koguo rĩu nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũtungata by the way rĩu haha hatirĩ kũhwa rĩngĩ namenya harĩa tũrĩ mahinda maya no ngĩhwa wata ũkorwo karumbeta kahuhu ũhũĩte no menya ũngĩũrĩra njĩra haha ũmenya haha nĩ ũremenya koguo wara wĩũĩ ate ũkĩũra nĩ ũramenya nĩ kũra no metwo nĩ mandĩko maugĩte atĩa mũndũ toĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ndekaga ahoro gĩbogo nini ndoĩ na ndekaga ahoro gĩbogo no ũrĩa ũĩ taririani na ndekaga nĩ iboko nyingĩ tũtirĩga nĩ ũkũhoro iboko nyingĩ rĩrĩa ita point itũ akorwo nĩ ũĩ na ndwĩkaga nĩ ũgũkorwo so thank you much Patience Boro asanteni sana na arĩa angĩ othe kina Gladys Makobe kina ndona megũkũ thank you so Rita Michael ndikana nĩ he Gladys Rita thire ku tukituke Rita wathire UK ti buroti ndũnjĩtagia ti gĩthomo ndikuonaga Rita uko wapi no tokone andũ mathikagĩria na kũrĩa matekwenda kwandĩka rĩu nĩ andĩke nĩ andĩke rĩu ikoguo Gladys twethere Rita mwĩrĩ nĩ mahĩtia manene gũkoragwo ndarĩ gĩthomo-inĩ no ũrĩa ũramenya ndũkoretwo ũkĩaria rĩ nduge ndikoretwo ngĩaria twĩre tu haha ndikoretwo ngĩaria ũmũthĩ ndũgwo nĩ ngwaria aikowe silent Rita ndũkoretwo warĩtie ũmũthĩ aria aikowe na mĩeri 3 ũtarĩtie ũmũthĩ aria haha athuri arĩa makoragwo gũkũ gĩthomo-inĩ na matiraria hanai akina Mark wa USA Mark nĩ aragia Mark ndehitha Maki nĩ mwagai Maki nĩ aragia rĩu ro Esther wa rũgũrũ nderega kwaria by the way nderega kwaria na nona nginya nĩkĩo nginya ũrona kĩrĩa makĩte mũno nĩ ũhoro ũcio ini ũrĩa tu Elizabeth nderega kwaria by the way nderega kwaria onake by the way kũndũ ũrĩgĩta kwaria rĩ geithania ũmũthĩ ũguo ndageithania at least ini nigetha tũkamenya wĩ gũkũ twarĩ kĩgũmĩa twĩragĩrwo nginya nĩ andũ anene mũno me thirikari no makũ gũkũ makirĩte no nĩ mendete gĩthomo gĩkĩ mũno yes so anyway koguo mũndũ wĩ gũkũ na ndaragia please make sure no waria tondũ nĩ tũkũmenyaga nĩ tũĩ wĩ gũkũ koguo tigĩrĩra no waria nigetha tarĩu ngĩrora Gladys Rita agakwaria no menye UK mathaa ma Kenya na UK tũkorwo tũkĩmĩte thingi na ithaa rĩmwe no Gladys kũrĩa rĩrĩ nĩ hĩndĩ maroke makomokĩra imagine koguo Rita aiko mathaa nĩ maratwarana rĩ gĩtũmi gĩa kwaga gĩthomo-inĩ nĩ kĩ kwanja nĩ Gen Z kwaje ni Gen Z na Gen Z umenya nginya matikomaga nona nginya maika guko maandamano na mathi nginya kiria maika ati nginya utuko ayu Rita no guko tongore Gen Z a Kenya reme UK ba so Gladys yokirore hau muno goce ni thengio na na Mark uria kenete Mark Kimani ndagi mũno mageria Mark Kimani na please aikuru fio gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ gĩkũrathimaga na ndũciaga na arataku agĩkundi kĩu mũkoragwo ona ko nĩ gĩkundi gĩtako gĩkĩega maikirie kaba matharagie kwaya gũkona ũmwe ũkahonoka ikia reke matharagie tunokore ngĩkũgera ikũmahe ũhoro ndũ maikagĩria ring by the way gũthikagĩrĩria afu ndikana rwathi kwĩra andũ njohine njũru makũria twĩra basi ĩmwe hindi ũciriganagĩra reke nguire tũririkanaga ona ĩmwe na kwanja nĩ ndũigĩte tuoka haha nĩ ngakũria yes tũtonathomithia topic ya njohi haha na tukiuga nyamu yo ti njega na hanini Mr Maina nĩ areka kũnjũria kĩũria kĩu rĩera-inĩ kĩrĩ kũririkana tũmĩhari nĩ tũririkana twagĩthomire tũmĩhari 90 na kĩndũ ndakĩririkana they were more than 80 verses yes ndĩrakĩririkana wega mũno niĩ hĩndĩ ĩyo reke nguire ũrauga Maina wa Maryland ndaririkanire Joine koretwo igĩthiũrũrĩ kĩnene by the way kũrĩ Akristiano tondũ kũrĩ Akristiano maranyua as we speak na nĩ ingĩ mũno ahonoku kũrĩ denominations cia makanitha bado ciranyua abotige baruthi rĩ ũrari horo mũndũ mũhonoku mũndũ mũciare nĩ Ngai
Ndorire kiria nikio gukuri haringi uri wona baruthi we uri watungana we na mubabai ugistora guciara mababai uri wona ati ukore na haria barabara-ini ati mubabai urastora gona guciara icungwa ati icungwa rirang'ang'ana gucomoka mubabai uciaraga mababai twi hamwe wacirwo ni Ngai ri ugiana ni cha Ngai so ndubati guciara kindu gitari kia Ngai na fana nikio twathomire nawe haha tukiuma thini wa Galati 5 mandiko mugite tiri na mamondo ma umuri ni moikaine no mweneki ni kunywa njohi koguo ngina mundu ranywa njohi aratorwo ni muriti roho na ithu tutongoragio ni roho ni gutongorio ni mwiri aya ni kaundu gakoretwo karemereirie andu aingi muno ndina arata ndikuga ni arata akwa muno ahonoku manyuaga ama kudaga biu no igakomenya ri baruthi no korwo uteyui na me korwo uteyui ni ikara ona korwo kaheanagwo kaderi nderi yatura na nguku no nderi ria menya no yumbuke yatura na nguku nginya hindi ya etiri ya hahurirwo muthenya umwe ikimenya no yumbuke kwi nderi cina nguku cibati hahurwo nigetha cianjie kumbuka ai kondo ria menya we wiu tando baruthi wo mutho mukira Ngai ri umenaga kiria menete wamukira Ngai umenaga kiria Ngai na wendaga kiria ndete na tiwe tiwe tatake ngorie kiuria kihuthu haha uri onjuragia ciuria nuhu angendiria kuma thabina ni angiumire gokiroga we tuge na ingira thabina no ni arenda kuma ni angiumire omenya aingira murango-ini uri aingira ri uri wahingira murango ri ni Ngai koguo no amuhingirire thiini ahingirwo ni Ngai thiini na nikio nginya murango ukihingurwo ndahinguriria kiuma iri wakinye ni kuma no Ngai wamuhingurire koguo nuhu ona ngikarire thiini aingirite thabina-ini eciria kuma ndangiumire to murango ti muhingure wacirwo ni Ngai in fact he maundu menaga ona no ugerie kuruma mundu igwe ndurahota kuruma na ti kwenda tondu no ingirire thabina-ini na utirumana gwa thini uragikura andu ahonoku maguikitie kiugo kwanja nginya Facebook go type mageka atia unong'ania wandu moguo no me thina ti kuruma na baruthi mandiko mugite kuma na uingige heru wa ngoro ri nikio mundu aragia so thina ti kiu araria thina mundu cio no bati kumuri kiria aria thondeka ngoro yake tando kiria ke ngoro nikio mundu aragia so no ngira mundu ndukanume no gukuruma tando ngoro yake ikorwo ina thina na nikio muthe tuga repentance ile njega metanoia change of mind or the change of heart ni ngoro ya mundu nikio githikire mahoya maria ndahoya haha ri ndira mwathani twiruhirie ngoro tando saitani angienda wike undu ekiraga ngoro ya kurumana ngoro ya kuiya ngoro ya kumena ngoro ya marakara so ukanjia kuraka tando wekiro ngoro ya marakara tando we nduri ngoro marakara baruthi nduri tando wahonoka ri wamukagira ngoro ya Ngai no saitani nigetha kunyitiri ekigira ngoro tofauti Judas ndina mubango wa kunyana Jesu Johana 10 mwandiko mugite ni ngoro yekirirwo koguo ndari nayo ni ngoro yekirirwo no na nginya mundu rumana gati kwenda ni ngoro yekiragwo ya kurumana no angemeruta ni uguo atiriri ni mundu ugatiri in short uria wothe onyuaga ti muhonoku in short mundu wothe onyuaga ri atongoragia ni mwiri tondu ni mwiri na kwenda kwaguo ona tinie mandiko mugite thini wa Galati niguo mandiko mugite ogithoma kuma 17 ri 18 ri mandiko mugite namo maundu maciaro ma mwiri ni mo maya magacoka hau hakienda makuga atiriri namo ma roho ni mo maya magacoka makuga atiriri ithuĩ ri tuthia thini wa roho ri tutiohetwo ni mwiri in fact mundu ucio ri thina wake ni umwe tu no kumuthomera Akorosa 3 mandiko mugite atiri uraga maundu mothe ma mwiri koguo ndona mundu akenyua ngamenya ucio no wa mwiri mwiri he mwiri atoragite fati kuraga mwiri na nikio mandiko mugite wahonoka ri oheagwo hinya wa kuraga maundu mandiko mugite oneane mwiri waku in fact they know if kuri aroma ithathatu mandiko mugite oneane mwiri waku as an instrument of righteousness koguo baruthi no wetekere no honoke umuthi but still okoro ndiremenya oneane mwiri waku uhuthirwo ni mucukani okoro maitho maku o maniri mahuthirwo ni mucukani matu maku mahuthirwo ni mucukani moko maku mahuthirwo ni mucukani ona maniro maku mahuthirwo ni mucukani no utue matua kuma umuthi kanua gakwa ti kuhuthirwo ni mucukani na kunywa haya tajira atiriri tutue ndi munyui piu no ndi muhonoku na ndirigwa piu piu ngoretwo kwa boy munyui fiu na ndohota utigari ndiri muhonoku
Niko gocha kiuria kiu ndagicokia. No na hena tofauti ya mundu anyuire muthenya umwe akimenya. Mari kumugite andu aria maciaritwo ne Ngai ri matithia na mbere kwihia. No igwa matithiaga na mbere kwihia. Ko mundu ucio no akorwo ne arehetie no ndangithie na mbere kwihia. Mari kumugite nyofu ya maithatha totiriri. We are not slaves. Kana sin is no longer our master. We here tuguo twathaga ringi. Koguo honoka ndwathagwo ne mehia. Koguo ndungituika tiri ndungihota gutiga. Mundu wothe utari na hinya wa gutiga ri. Kire giguteithagia gutiga ni roho mutheru wa Ngai. Aikondra hota gutiga ri. Konani he handu utari remenya ohoro honokio. Haya horera ri. Utajira atiriri. Tutue ndirenda gutiga. Fatie gutiga o rimwe. Kindu kia mbere wambe wemenye. Nyambe ndimenye. Omenye no hota gutiga. Omenye ndungihota gutiga we mwenyewe. Tando na hindi uranyuire kwa andu manyua na tikwenda. Nitho magerie gutiga makirimo. Ko fati kumenya no ngiguteithia gutiga. Ni Jesu. So wambe omekere Jesu. Alafu omekera Jesu ri. If kure James rugete atiriri. Look to the law of liberty. Tiga kuona ore ohetwo kunyua. Ona ore ohoretwo. Ni njohi ndingi ndoria. Wona ore we muhore ri. Ni uguo ni gutiga. The problem ne tukona guo ni riri. Ni kire wona muno taruo mothe tha ici ri. Turaria nawe tha ici. No ha hena producer. Ingi papa sikura producer. Na thikirio producer rai nawe ni uraria. Ni gukuigua. Acha. Guthikiria ngoigua u. Oria ndahe attention. Koguo tha ici ni kiheaga attention muno. Ungehe attention muno uhoro we mwenyewe kunyua. Wage kuhe attention mwathe ni undeithitie. Ona ko niguo hena kamungaro karoka. Mwathe ni wega tondu nyote o ni thiru. Uretikia nyote o ni thiru. Ukora ni athira. Ko tiga masturbation yetea. Utiga masturbation yugo ha. Na ndi ukaringe gucokera ha roho masturbation. Utigaga atia. Tutigate ku aru ni ohinyariria hasa. Ndofatie kumbura kuhotwo. Ofatie go focus. Mande komugite look unto Jesus the author and the finisher. So uria wabagiria wetekio ni urekage ne Jesu. So no ofatie gucuthiriria. Wacuthiriria ri ni uguo. Kora mundu mangeni utigire. Haya. Baroti vile unauliza maswali kwani uko saidi ya kina pombe. Hapana, bali ni adie dame sama. No nyenda akomore ni tudurimo tubizana nao gaga kamuhayo. Dakora fulani ngosokera ringi. Aikonywa Monday, ukanywa Tuesday, ukanywa Wednesday, ukanywa wiki eno, ukanywa wiki eno ngene mohono ku maheni. Haya, riu taje riu tuke haha. Nie ndinyuaga. No ruguthikira. Fulani no giwa tiri. Na no kondo nyuaga, ona ndothia kirafu. Nie thia kirafu kuria nyama. Ngetia Del Monte. Ngetia mai. Ni fatie kumenwo kana gutwirwo ni guthie kirafu na ndiranyua. Tondu hu ni wa Kristiano ingi bado meohereire. Ona niko kurigana riri wathikira fuwe katia faruthi. Tono ko murathi musamanio ya mathiko, misamanio ya undu fulani na menya horo nyingi cionekaga kuwe. Bethe horo cie kuria home rad. Na hende ugithi horo guthi ku uri ndwehetie. You see now. No korwo ma faruthi. Okanyitana tuge diruga ati maradi ni anyuaga. Diruga ati diruga tene anyuaga no gerekana tondu aya ngida magwita mahata kurakara no tone joy CEO endagira karari tutue ne anyuaga na thia kirafu ona na yora mu mathutha musera no mukondore kagatia niki kira kuguciriria muthie kure kirafu menake niki kira kuguciriria muture nake hau konyuira soda ku kota muguciriria oke haria koragwo kaba we nyuagire haria nyuagira soda ri oke hau ri oke na njohi o ri acenjeri hau baterevere ndigurie thi njuria na gukunje ni kuboe ku muno ko guti na muoyo janeko guti na muoyo tukire theinie twe thiini wa Kristo tithie jafarothi mikawaini andu maboekete utire rwimbo utire ki farothi ni andu menda kuboeka farothi ngithie nyumba-ini gwaku nyumba yaku ungibitwo kundu gwa kugocera mwathani wikire rwimbo screen-ini guthi hari kwanje uraboeka atia ungiboeka atia na kwenda farothi wa Thau TV ni show cigana wikiraga hau ni nyingi muno tatuonetwo guthikiriria ekona kaida kuboeka ri koguo aikoni uraboeka he undu fati wiko tareka tondu hena show ngithikiriria he mahunjio makuhunjagia kwa-ini mahinda mario ngiboeka ri twi live nawe okondore hau wina farothi okondore hau ri hena ingi utarwo wathikiriria cia tene hena ingi wariganirwo ni ubathio cokere kahinda keha moiga waku koka sikuboeka farothi kakunyuta riko kuruta kuboeka niwega kwa ndira kuhe point cia kuria ground ungithikiriria ndu maragia ri onagi agikora andu ingi maruma sande marorete kiria ko nyumba icio cia kiria cia kunyuira
mahorete kuna nda muda ndaranyua ni tumai ona kiria ko ni riri mandiko mugete Jesu ugete okai kuri ni inyu mutitikite alfa kiwa tere inyu the anyotu ri okai nego munyotora so no nyotara naga ni Kristo that's it kogo nyote wa johire no ni naga kogo hena party atere ramenya Kristo no ndauga uri uturaga nywa baruthi kuma January akanyi wiki eno egi akauga ni ahera ti muhonoku ona ngerera thate fast piu ko atuweka kirogia mwaka ona ngerera piu geta kehogera mundu mehia ne kurira gutiri mundu hagiro mehia ne kurira baruthi gutiri gerera gese haya kia muizo bio haya mundu ni ahonoka umuthi ndimukorera ucio akenyua batie gweka atia sokera rigi baruthi mundu ni ahonoka umuthi rucio ndimukore akenyua kana next week ndimukore akenyua mundu ucio ni batie kumutuya taru baruthi ko ni rahonokire ira tutura honokire ira na ni uranyuaga mwathani akunyotora no mundu ni rafatara gufundithio kiugo na onu gwo thine ure twenaguo andu ingi mahonokari matikoragwo na kahinda ga gufundithio kiugo to mundu uyu afatie menye riu ni mwana na thine wa mwana ri ni mundu wa thamaki riu thine wa thamaki ri hena maundu ithu andu athamaki tutekaga atia tutekaga na kuma hau afatie kumenya afundithio riri gutongorio ni roho tondu ithu tutongoragio ni mwiri na ndikuga tere kuigua kunyota na ndogire ha baruthi na ndia me no mahendiria ha baruthi ungiona mwiri tu hare tandu na nyambura ndona mwiri tu hena mwiri tu ahitoka nire muona no kona ni ahitoka ona ringi ni ndikora ngihugurite kwenda okay koguo mundu muhono kuri nginya nere feelings naga tu wena feelings by the way na tu tado wena feelings ati ndu muhonoku we muhonoku na ni kuona tuga ati ndungigiria nyoni kuhitokira mutu-ini waku no ugirie yumbe mutu-ini waku ndungigire taruri muri athimo batha muno ona ndio no mubangite guthie kou ri ukoraga andu maika kuri iri-ini ri ukora mundu ikarite atia haima mekirite kiuiria nona kwenda uga wega muno wekirite uguo mekoro menjaga aca kitabe twaria ma makoro menjaga no ruri ungiuma hau iria-ini uguo ri hau iria-ini nja uthi hau bara-ini hana uguo ri andu mekuona atia tandu uguo wikirite ri harafiti hare uri koguo meaning had all handle ni hari mwikirire heguo cia toro tangiuma nacio nja tiacoro ngiuma nacio nja koguo mundu wa honoka ri ni mwana no afatie menye amale kuma hau tono honoka wi mwana tutongoragio ni roho he maundu mothamaki na maundu mate mothamaki then kuma hau ri ori athie na ndaugire ha akura ri mandiko mugite thiini witu ri roho mutheru agia ndikaga watho mweru the rule of Christ wandiko go thiini ndaugire atire baruthi ithu thiini wa New Testament ri tutiohetwo ni 613 laws because there are 613 laws iria sere thino kerekano kerekoru tutiohetwo nicio but now there is a law of faith there is a law of love there is a law of Christ the law of grace mane mo mato mandika na tito mandikaga if kuria hibiri mandiko mwite roho mutheru wa Ngai andikaga in fact mandiko mwite mandikago ni roho thiini koguo umenaga kuma na thiini Fredi umothe kwe maundu menaga ti tondu nderirwo ni moru ndimamenaga kuma na thiini tandu roho mutheru Ngai andikire mena maundu maya ni Fredi no ngeheteria ndingikomena ndikoragwo na undu ucio aria manjui ni manjui ono ngeheteria atia ni tusomania na no gukugeithia ucio tinie hiene to thie karugendo nyenda komena ni ugustira gugo ni ngeregia Fredi ngeregia pio nona kugeria pio ngeregia pio ndiko mundu ucio ndiko mumena no ngarigwo niki ni ne ku block twandie na ukuona ino me ni nginya ndotho mana heteria ndida block ono mwe what do you mean I have never basi tutikire hono kuithwe tondu riri ni block list ya bio ni ya Facebook dina andu anga waniteki woka thimu-ini wathi WhatsApp wathi aria tutaranagiria na nie twacemania nake nie no ngomwareria ona akungeithika ni Fredi umuthi ungiuga ndukunjareria ri ume wina thina to nie twacemania no ndikorageria
ti hahuthu no anyway mundu athia akurite okahora ta uno no gwa atwira yes ni tukwambia gukura riu thiini wa undu ucio mundu na borothi mundu ngihonoka umuthi na ona rucio ni aranyua ri mundu ucio ni abatie uteithio tondu ni gukura ta kuri no ndikoro kani in fact hindi mwandiki wa Hibrania andikire Hibrania akiuga niki mukoretwo makirutwo miaka 3 mureka maundu ta ciana niki aikobi kigongona-ini makiria miaka 3 na no nyuaga wi mwana in fact wendo wi wina thina ubatie uteithio no teithio kuhonoka tondu gitura we mwana tondu gitura we mwana ndukuraga hena thina munene muno tondu merwo miaka 3 ubatie ukorwo kurite so mundu wothe wina miaka 3 thiini wa kigongona kana thiini wa honokio mundu ucio he maundu ubatie ukorwo tiganite namo batabatie ukorwo makimugia asa mundu ucio ekorite mundu ucio ni akura no ru mundu muthenya mundu ubatie ukorwo aking'ang'ana acha in fact mandiko mugite ciana ri ni cing'ang'anaga na wihia no akinya level ya young men mandiko mugite young men ri matoritie saitani tondu kiu kia Ngai gi thiini wao kiu kia Ngai gi thiini wao nikio matorite mucukani tondu kiugo gi thiini wao magatoria mucukani no ru ri agwakinya aria makinyite level of fathers mandiko mugite na inyu mababa gumwandike tondu ni mumui oria wari kuma kiambiriria so koguo level ya gutuika father is the knowledge of God. The more amenya Kristo the more maundu mangi taru temedini farothi Kristo akoheire mehia maigana muno na ikohera na akoheire macio mothe ri niki kingigiria wohere hahoguo maybe graduate ni akoheteirie ogia kumuhera niki na Kristo ni akoheire koguo ndobati kuona uria waheterio obati kuona we ri uria wahetetio kioherwo Kristo ari Ngai agitohera ri mana agitohera na operate ata Ngai ari nuthu hindi ari mundu na niki in fact the only time Jesus Christ wetire Ngai no mutharabaini hindi ngi mwitaga father tada mwitaga father tada aritaga nake as a son no hari mutharabaini ri in fact korwo akwire Ngai ndangiatukurire dika no igore korwo akwire Ngai ndangiatukurire Ngai atagikua God is spirit and spirits don't die so ndagikua geda koguo nekio atukire mundu in fact Jesu mutharabaini ri kevasi Jesu mutharabaini ri farothi atuikete farothi o irite nyere ya farothi nekio tuirwo mwehia akwire niki tondu ni mwehia Ngai ndo wehia no mundu ni wehirie koguo ari mundu haria nekio mwitire Ngai how no hotwo mwitirie uguo how no hatu kurire ki kogu akwire ki na nikyo guko thiri ngire ndona gikoma ka Ngai akomaga murangeri wa Isiraeli etagikomaga Jesu akoma marika fine niki tando ari mundu au pare tata mundu as God ndakomaga eta mundu ni akomaga ni taru ndego gradezi ati kulikia no ndara buro ko ndu hano ucio murevi ati tofauti ati ndanjua ndo ndekare hia ringi ati ko buro ko no gatonyite ati farothi thina witu tona gukunyua ikohenania nginya kuhenania no mehia gutakire wehia munene mane ko mugite gutiro mukai kana gati nona mundu ri oraganaga uri ohenanagia uri wiyaga uri otharagia uri nyuaga akire wehia ona tigo uri osabanagia no wehia aja so kogo ni na kogo we ukiona tu uri wiyete ati hena andu athirikari mayete ni ubati kumenya we mwenye ni hena dire rucini kana uranyua ni uranyua ona tigo guo ni uragucia thigara ndame kujuria kathiga ninge kare uru ndame kwaje kujuria ni ciandikite hondu thiini wa Bible ndame kwaje kujuria guo ndene tu no johi twagwetari na kwina ndawa cia kurebia kwina thigara kwina kugitana kwina gute mutumia oro uguo kwaja kune kuru gute mutumia oro uguo cio ni ya munene muno gute muthuri uguo no ihana-ine ini fakti bado kumugithete nginya Ngai akereti thivugire maraki akauga atiri wateire mutumia kwa uguo no gibunja kirikaniro kiria gia kihiko na nikio turaga urira kiongoni-ini giakwa ukaihogia kigongona yoko na maithori na ndikuiguaga ni kairugo uguo na ni kihiko in fact Petro akandika kiwite atiriri mwahigicana mutumia mahoya maku matiguagwo ndikana maigure ndauga wahigicana na mutumia waku mahoya maku matiguagwo niguo mariko mugite
so nona ukiona rihia riri ya mundu uria uranyua no wega umenya kono muhikarite na muhingicanite na muthuru waku tafadhali muiguithanie tando mahoya matiguagwo ati nida oririe kiurie kwari to hamakeria karathi kulitarite kabiriki ajohi ugiukire nginyaga korando ko block aya iba faro thigire ke tugete atiriri mande kumugite kungihoteka ri ikara na thayo na mundu wothe wow nigo kungihoteka ikara na thayo nginya tho yaku mande kumugite ko in fact mande kumugite mundu gikohitiria ri we mwike wega no na hindi uramwika wega niguo uramuigira makara me woki mutwe mande kumugite ndukana rehe uru na uru futhi mundu kana kurume na wethi murume page ni yaku ati ona we hana ota kiwanjira urare ha uru na uru mande kumugite we mwenyewe ri ha uru na wega hindi urare ha wega ri thini wa thi ya kiroho ri ni makara uramuigirira ni makara uramuigirira yes we kia muico biu ndikuria kenge muthi handu moigaga atiriri no wagane no here dinanyita hafaruthi dinanyita kiuria kiu ati andu acio mugaga atia ati tuturagio ni kuhera na tha cia Ngai gutiri kiru kiu Frodiri ati mundu ta put kiuria kiu no wagane no here maugaga uguo nona ni kiu kituma mauge uguo kiu nikio thina thina Frodiri na tukwagana thina ni kiu kiratuma mugete no wagane no here kiu nikio thina kirona ni thina ri ti kwagana no here niko ni already riri waganu we thiini waganu ni thiini Frodiri mande kumugete tiriri ndaka ngothekie ungiona mundu wanja umwerirerie ukarogwo tharitie nigura mande kumugete ungiona mundu wanja umwerirerie ukarogwo tharitie so ti ati nigutharia gutharia kire kiratuma umwerirerie ri wambiri watharia nake thiini waku rukugo kumona ri uramona ta ni tharitie nake kugo kumona is a sign ni tharitie nake if you look into a woman you have already the keyword is already ukoragwo we no tharia thiini waku nikiuririria mundu tharia nake ku kire tuma mundu eciria ati no wehia ri ni tandu already wehia ri umuhete thiini ku uria ubatie teithio acenjie kumana thiini ni afariseo mera gwatiriri ndugatherie kombe na nja Frodhi nduga nona ndo amatu na nja ni ega Jesu gatiga uthambia kombe na nja leke gikombe githere na thiini watherie na thiini ri na nja ucoke uke na nja tandu mwathani njagiria na thiini wanjiria na thiini ri na nja guke gutherete so kogo mundu we na desire gwika maundu moru acoke ahere kogo already ngoro yake ni njuru na no to wega to internet ugete riri mehia matie na nigucokera ringi haha mehia matie futagio ni kuhera nigure ndauga mehia matie futagio ni kuhera no kohena vasi onyonie Mariko mugete kire gituma tohero mehia maitu ni tando wa thakame ri itiru mutharabaini so thakame ni yoftagia mehia that's it so koguo ri in fact ona kire ndo mugaga ati ni mahera mehia mefutio ri koguo natiguo na nikona andu ingi umuthi kire meta kuhera ti kuhera tando mekaga atiriri to mariko mugete mukamenya mundu na maki na maciaro make haya koguo korumana niki ni maciaro kugo kira kwoni atia hena thina thina wa ngoro yake kugo ararumana tando ngoro yake na thina kugo thina ni kurumana ni ciaro kugo hena seed irirarehe that fruit kugaona gukura mbegu iyo kugo ri thikereria barothi kugo ha hena mukorofia na ndia ndoka na ciere makorofia ringi arafu ri waciera makorofia ri gatua makorofia ru mwathani ni ndoka ni ndahera kurumana uratua makorofia mwathani ni ndahera kuya uratua makorofia mukorofia wakinya hindi ya guciara ringi ri tandu uri oho ri Farothi ngukwira haha andu amathikiriirie gutiri kindu ta kwagana na kuhera mundu wothe uga kwagana ati wagane coke here wi mwaganu we ona kuga nona kuga ku kwagana na kuhera ni kwagana aya tado gutigirta kiu
wewe aya katonginye icio hau njoya ndagĩka tu o ithatũ ndĩhe mbiru nĩgetha rĩu tũingĩre tondũ pati ĩyo yuma na bata mũno tondũ no wega tũikare tũkĩmũririkanagia mamwe ma maũndũ marĩa andũ aingĩ maracitaragwo namo o mũthenya kũnyua rĩ kũmwe kwamo maheni njuko icio nĩ indo cihapenaga every single day na iratemptia Kristiano aingĩ mũno na no gabũrũthi ũmere atĩrĩrĩ ũgĩtangatha kĩrĩa ũmere atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũrĩa mũracera nake tara bũrũthi tondũ tũtingĩcera nawe na ndinyuaga wanjia kũnyua tondũ ngũ make sure nginya time ya kũnyua ndũrĩ go keep busy hemu ndakipire busy twacerie na ndinyuaga agĩtiga nginya akĩnjĩra agĩconfess kuma twambigũcera nawe ni utumite reduce nyamu ino muno reduce ile githia tigite no ngecera na mundu tanyuaga ugecera na mundu tathia nginya kanithari ndungithie ugecera na mundu tahoyaga ndungihoya ugecera na mundu tatigirira mutumia kindu Ucere na mundu ndugatiga kindu tandu akonagia hi niki ariko mutigagira mero ko mutigagira meri ujire meri nduku ici mutumia ndumutigira ekete na ngirio mutigire ni utige meri ni tandu uria muceraga nake atigaga meri ugecera na mundu ukinyaga mucie thenya cia utuku urikinyaga thenya cia utuku uri korago turenda kuinuka tene uri inuka tene uthie ku aya Lisa Sisa bade Lisa Sisa ri pia rathoma ku aruga ati gutherio kwanjagia na nja Lisa Sisa fati ingire gathi gako ya Zoom nigetha ndimuteithie riri na nja no mea niki na nja no mea ni mwiri na nja ni mwiri na we ti mwiri wewe spirit wewe spirit na nikyo ginya wahonoka ri maandiko mugite thini wa Korintho 3:3 atiriri utuka kindu kimwe na Kristo in your spirit maandiko mugite aria maciaretwo ni roho ri ni roho so you are born again in your spirit not body not flesh in your spirit so the regeneration it take a place in your spirit roho mutheru wa Ngai uka kadwer in your spirit aigara thini wa spirit ri from there spirit ikaje control mesiria then uga control ke mwiri tando kire ge control mesiria ri niki ukontrola mwiri na njokere haha na njugi atiriri wahonoka ri mwiri uka gutherio futa kuhonoka ni utikaga time after koguo ni ukoraga wambe uhonokaga na thiini wahonoka then undu ungi goko cenjetie mesiria muthire waku mwererio waku mwiciririo waku ona mwikire wa maundu yes no ne shogerio ni God's own ngonya no byo kuona muruto wa Zoom goko gokena arimo arimo aya anyway reu tafarira no erugamiriro ni Express Terazo Center ekirigo thia Terazo guku thiini wa Kenya thiini wa county ciothe 47 koguo mundu wothe aratwirorera na ni araka na ni egubatara wikira Terazo ngumutuma kuria kwa Express Terazo Center nigetha ambiririe gubanga na ori utene moke site mo measurements maguthondekere quotation mahote gusabe guthie site-ini yaku ni how long mabangĩra ori yao na nigetha nginya material mathagathage nigetha ũgĩkinyĩrĩra gwĩkĩrwo Terazo mahote gũkoma gũbanga wega nĩjo kwĩna ofa nyingĩ irathiĩ na mbere hĩndĩ ĩno tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na ningĩ mena lipa mdogo mdogo koguo no warie na waiko nĩ ũraka na nĩ ũrabatara Terazo nigetha mambĩrĩrie gũgũbanga o rĩu tene koguo waiko nĩ ũraka apartment nĩ ũraka kanitha nĩ ũraka kĩndũ gĩtwo petrol station no nĩ ũraka shukuru nokoro ni frati cia ukomborithio raka ona nokoro ni go down raka kana ne mukawa kana ne fegi kana thibitari koguo the thing was stairs common areas flat roof udumwe na compound kudu gwitwo corridor-ini na varanda-ini guothe ona andu maraka nginya kiruta car wash ku compound-ini we gwikirwo kana guku thitwo gwikira Terazo wafatara gwikirwo Terazo aria na Express Terazo Center na makoragwo haria Eastern Bypass ile Akamakis handu etagwo Karuguru ungimahurira namba eno thaa ici kana maririe WhatsApp kana inbox ne mukunyitana nigetha mutirithanie wega gutira makania kana we Kenya kana we diaspora gutiri handu kana gutiri mundu matangĩoka kurutira wira
na nä njå nä gå kena warutania wä ra nao. Namba cio cia thimå nä 0798333000 0798333000. ningä no macaria kå rä a TikTok, IG, Facebook na kå rä a YouTube meitaga Express Terrazzo and Tile Center Limited. å ngä aria nao nä njå nä må kwambä rä ria wä ra. Kaunti ciothe 47 gutire handu matarathie na gutire nyumba matangikira Terrazzo sawa sawa. Kiumia giukite tuko tukiingira kuria Mwalimu Farm tondu he kindu tuguthagathageire kuo na ndirathire njoire njiguaga Mwalimu Farm no ndirasherire kuo na ndirakora kundu kuhana ta kwina thahabu itora ithaka we haria rwai shopping center wigirira hau Quickmart handu hakuhe muno is less than 20 minutes ugaigira Mwalimu Farm kundu kurakura na reti nene muno andu mabitie gwaka manyumba ma guikara na ngakena muno tuna he thoko irakuone county government yake ya thoko nene muno makiria. Actually ndiramakire tondu Mwalimu Farm ethaini wa Ruiru East, Ruiru constituency, Gatongora ward. Jikera Gatongora ward na Mwalimu Farm iri Gatongora ward. Koguo ne kundu ingikirire na kuo wega muno. No ndikobo kwira bei weikara withagathagite na ndina mburu tinyigino to ni twega twe handu hega muno makiria. Koguo ethana ni kiumia giukite nigetha nguhe ciegie Mwalimu Farm na mangi maingi. Koguo no igaikare mitambo-ini tucokereria Frothy muthenya mothe rira twarie kiugo gia Ngai. Yes. Tandu kuri andu ingi ndema he maundu itarikitie no ndigwithe kanjariria andu thaici matigite kurwa bara na matigite kurwa bara gatagati. Yes. Na nda tucuthirie maandiko thiini ibuku ria athamaki wa mbere athamaki wa mbere 17 muharu wa 46 ukithu 19 kuma muharu wa mbere nginya wa 10 Ngai andeithie baruthi nguonie maundu 15 andu mahitagia hindi ya kwagia bara hene ria wagira moritu maundu 15 na njoke Ngai andeithia ndamya ku jamaa ndingirikia nguonie maundu 10 uria Ngai ekaga hindi ya warituhiro muno ri he maundu 10 Ngai ekaga Ngai uka hindi ya uritu ni hinya ri ona hindi urigwa tote guthii na mbere ri toguo nginya Elijah augite nie njuraga ri Ngai uka ndokire gukuma Elijah ati uruga nguraga niki kariki wona ndamukomire okira kimwe ka maundu 10 ati maundu 10 maria Ngai agwikaga hindi we mwenyewe uthirito ni hinya no korwo ni hinya ukigweta wathi hindi urituhirwo eni kauta pina macio akire hotu uri hau macio 10 ma hindi urituhirwo atena twanjiririe na hau ati gatho mai furego athamaki wa mbere 19 anjiria athamaki wa mbere 18 muharo 46 coke tuthii 19 kuma hau nginya 10 nigetha baruthi maundu macio rugo 10 ri nguonie uria Ngai ekaga. Okay. Yeni. First Kings chapter number 18 Yes. verse number 46. Naguo hinya wa Jehova ugiuka iguru ria Elijah. Aha. Akihotora akirumia nguo yake na mushifi akihanyuke mbere ya Ahabu o nginya Jezreeli. Na ndamenya Bible ni ria nyomuka ni ria kiria baruthi iyo ni ria kana ni ria kiria Kenya ya producer igati tama ya producer no nginyoke na kaundu kega ati naguo hinya wa Jehova ugiuka iguru ria Elijah akihotora akirumia nguo yake na mushifi akihanyuka mbere ya Ahabu o nginya Jezreeli. Erogo ndumo iyo ni yao he ria producer atwikagira na neyo ndina haha ni ugite wega muno tathanikire vengi mbere ya Ahabu nginya o itonyero-ini no niguo roiga ona yo ndendeo ati nakuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na iyo niyo Bible ria njega riu riu ici ngiri anisto Drain story ciothe cia Gikuyu igitarahuthira ciugo icio producer uhuthire no tigane wege ahuthire yo haya ati nakuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elijah agikihotora njohero agitengera mbere ya Ahabu nginya o itonyero-ini ria Jezreeli nginya itonyero-ini ria Jezreeli haluthoma chapter wengi verse 1 na no gafurothi ni getha ndo amanyitere ni getha njoke hutie maundu ma 10 renda hutie ri tumatarire mere atiriri o ni Elijah uragwetwo na Elijah hindi ya mbere arapia thiini wa Bible arapia na agathi akaratha akogo tikura miaka 3 na nuthu kuringana na uge
wa kanua gake na niwe gomenya hindi ruga gutikura ri Aisiraeli hindi uri wathamaka ku muthamaki ri etagwo Ahabu na mutumia ake Jezebeli na mahoyaga ngai ya Baali na ngai ya Baali ari ngai ya mbura koguo kiria Elijah kagari a challenge ngai iyo ngithe mutuga ngai iyo ni ya mbura ndauga gutikura ni kiuria ri koguo menda mona kana ngai yao ri ni kuria agi challenge akiuga maundu macio gutikura na ari kiugo ni gwaikarire miaka 3 na nuthu gutekura nginya kahinda karia gwakinyire ngai akimoreria akimora ru ni gukura na kimera ete na fio ya Baali nete na fio ya Ashera a Baali mari magana mana na Ashera mari magana mana ma 50 koguo na fio the mari magana mana na ma 50 mathie kirema-ini gia Karimeli nigetha ngai uria kurehe mwakiri niwe ngai wa ma na ria makiheo kanya ka mbere magitia mwaki na mwaki ndwokire no mathaa make hwaini ri araija kiheo mahoya matari manene muno matakinyetie ciugo 768 hau na hoya mahoya ma ciugo 68 ri mwaki ugiuka ugicina tonyama kigongona no gisuna ginya mai mare mare hau ginya teri hau koguo Aisiraeli makigaro ngoro ciao makimenya Jehova niwe ngai na mariko mugite kuma hau Elijah akiana fiothe maria Baali magana mana na akimoraga na ruhiu no ndendo nyito wega muno agicoka gathie kirema-ini gia Karimeli agetia mbura netia mbura mariko mugite mbura kiura na yaura ri itanaura kwagya gaturi niho nirete Ahabu athiage mbere mariko mugite guoko kwa ngai gukimoge iguru kana yaku ya huthira hinya akigo ni guoko kwa ngai guoko ngai kwa iguru riake ri agitwaro ginya itonyero-ini ria Jezreeli ni ndenda unyitwo wega muno ni atoria kigongona tando kigongona kiagikoneka kina hinya ni oraga anabii a Baali no ndoragire anabii a Ashera arafu rire no wega unyite uria watumaga Isiraeli guthokeri ona ti Ahabu ari Jezebeli koguo no Jezebeli ndathite mucamani wa Karimeli uria wetanitwo na koguo ngai anyita na guoko Elijah ri amutorire itonyero-ini ria Jezreeli nigo we uria tirire baruthi gutire kigo kiandikagwo thiini wa mandiko hatari na gitumi niki giatumire tworo thiini wa kihingo-ino kana itonyero-ini ria Jezreeli kiria giatumire tworo itonyero-ini ria Jezreeli ri tando niku kwari na state house nikuo Jezebel aikaraga tando ona ngioraga anabii a Jezebeli na agekoraga Jezebeli no kurehe anabii angi ona ngithukia kigongona kia Jezebeli na agekonina Jezebeli omenye no gucokia maundu maria koguo ngai amutorire kihingo-ini nigetha ndire na mahinya na mothamaki mothe ma Jezebeli no Elijah atoro kihingo-ini ri ndarikitie bara endagwa ndire na Jezebeli no we akiaga kwareria Jezebeli tando angiakonina uthamaki buruthi kwanyu kungithio uthamaki wage kuninwo uthamaki ucio no ureria ringi no kuhoyo no uthamaki ucio ungiakoninwo turuke ko kwanyu kwina mundu mogo tuke tuhoere ogo na mundu mogo ucio ndanatigogo ogo ucio no gucoka ringi koguo no nginya ogo rio tigwo koguo thina wa Isiraeli ari Jezebeli na Jezebeli niwe wari adirwo nake no ria wahetwo hinya wa kumudiriri niwe wetagwo Elijah na nikio toro itonyero-ini ria Jezreeli teke guthekie buruthi ndiri andu muthenya wira ngenjerie topic ino atiriri atiritwa Jezreeli ri riminite haria ngai akuhandaga ni hando ha kuhandwo ni ngai na haria ngai akuhandite ri ni hotheremagira koguo Jezreeli ri ni kihingo gia kuhandwo ni ngai kana kihingo gia gutherema kana a gate of manifestation ni ho fatie gutheremera atoro hau nigetha confront Jezebel nigetha hote ko manifest no athie kihingo-ini ri kihingo-ini thini wa Biblia ri nikuo kwa mekagirwo decisions nikuo kwa rwagirwo bara no we ndathire kurwa bara athire akiriganirwo agikara kihingo-ini na futhi ni we ndiraria andu ingi tha ici meriganirwo kwi andu mahakagwo maguta nigetha matithio family ciao kwi andu mahakagwo maguta nigetha marwe bara cihiko cia family ciao no ngi akwimenya no kore kwina thina na riu ni haho thina athi haria agakwaria aikara gate-ini chapter wengi yugite atia aha aya producer shokia hau muhari we mwe riu wone ura mariko mugite ni hega muno. That is 1 Kings chapter 19 verse 1 verse 1 kogu eke hingo-ini kiao ka Jezreeli kou niku ni gitonyero-ini gia state house ni tuthiite gate-ini ya state house na watoro hau no wagutoro hau ni guoko kwa ngai atorirwo hau niki endagwa ndina Jezebel aga kumwariria aga kumuhura bara Jezebel akiuga atia na hani horugo horokirite nake Ahabu agikihe Jezebeli uhoro wa maundu macio mothe Elijah ki so ririkana koguo Ahabu ri ni athiite mucamani wa Karimeli na akiona anabii ake metia mbura mwaki ndunoka na makiona toro uguo
Elijah nä etie mbura na nä yoka so orä ndä rä nä amenya nginya nabii nä moragwo Ahabu akinya må ciä rä agä ta må tumia ake kamå camanio Jezebeli kä må roka maidia reke ngwä rä å rä a Elijah eka oraga nabii othe na rå hiå othe ngä roragä ra å guo na nabii å cio ona matingä hota kå ratha othe nä makua era Jezebeli å hotani å rä a wonekana kå hä tå kä re kwa Elijah thoma hau igwä na wa uri nake Ahabu agikehe Jezebeli uhoro wa maundu macio mothe Elijah ekite na wa uria oragithirie anabii othe na ruhiu rwa njora amoragithia ana mutarĩrio reka amoragithia na ruhiu rwa njora riu mandu komo gwete basi wengi producer twikire igire Lizangani ona Frodi ukima na Bible ino igi kima njaga akere gikuyu giki ini akere gikuyu giki ke kawaida ino igi ini na producer dame ya producer amehoka ri egoto matut egoto ha twari ke guthome mukaruge wengi turongane rikara muno ekirundi haya hidio Jezebeli agikirekeri Elijah mundu detke Frodi ni were njaga ni ro guthomete njaga ni ngia guteithia neno yakwa njaga hidio Jezebeli agikirekeri Elijah mundu akiuga atiriri botige nikieru ero uria Elijah eka anabii na moraga ririkana eha eke hingo-ini nego turi tukihingo-ini niketha rwe bara no thi haurega kurwa bara Jezebelo amutumanira atuma mundu amwira thiwire Elijah amwire atia hede Jezebeli agikerekeria Elijah mundu akiuga atiriri ngai ciakwa irothura igwa ti ngai ciakwa irothura ona no rikane ngai iria ciiremwo ni kurehe mwaki no ni areheta nacio na ni hotirwo kirima-ini no ni areheta nacio ona ikerererie guthura ingikaga gutuma muoyo waku utuike ota muoyo wa mundu wothe wacio rucio auga atiriri nona rucio Elijah oguo oraga nabii acio ri rucio onawe niguo ngakuraga ihinda otariri ko amwira kamuraga rucio no tareke ngurie ni angiamuragire umenye riri mamwethete miaka 3 na nuthu na ni kurikana hindi Elijah matugani na Obadia muria uturite wethetwo miaka 3 na nuthu na ndironekana no ndonekanire koguo Elijah afatie kumenya atiriri ni manjethete manjurage no matianyonire no ru ni mauga rucio ni akanjuraga no guo nigueka ni gutumwo gwatumwo amukire report na Frodi ndeme kuna ndo mamukirite report diganite orero wena kidney issues uramukira report mwana waku ndagithoma uramukira report mwana waku ndagihona uramukira report ona muthuri waku ni ona mundu ungi nime kuna report cio wamukirite na ni twamukagera report tiganite na Frodi thina ti report iria cioka thina ni uri wamukagera report iria yoka ta no mukira report ati ona ni gufutwo wira ona no amukire riboti atwe mwenyewe ona ni ukurugamia ndo kuongerera musara ona no amukire riboti no amukire riboti wekaga atia ona no amukire riboti mundu rari akuhikie ni ahikirie mundu ungi ona no amukire riboti atwe mwenyewe we mundu moru muno na ndungiteithika wa amukire riboti wekaga atia tathoma hau mandiko maruga atia nake Elijah ona ogu agiukira nake Elijah ona ogu agiukira Farodi diranyita ati eka atia ona ugo giukira ona nikieka ketobe to thome wega atumirwo messenger amwira atia rucio ni ukoragwo nake ona uguo sidikana no imagine ndo si Farodi ne tatha ici njuke wiro ni mundu tiriro rucio Farodi wiro ni mundu fulani agakuraga mek ofatie kwana kana kuigwa fatie kuigwa that's the thing ko afatie kuigwa ria kwirwo no eti kuigwa iguire au aiguire na kimessage ya kuigwa kiona koguo no menya uria kire onire uguo uri onire no wega tugathoma githoma Bible ndugatengere reke tuonire mandiko mugite koguo erwo rucio ri ni ukoragwo kiria ge visualize ndo ucio akiona rucio ni gwakea akiona mathaa matamaya akiona atumanirwo akiona uria atinio mutwe akiona uria oragwo akionera gaburi gake karaharirio arona bisi arame na mutwe koguo uria rirwo ri anjirie kuona uria erwo akenjie kuona noguo niguo thina ungirwo report wanjie kuona uria werwo hau ni hothiragira umuthe Farodi no werwo we ng'ombe no watu ka ng'ombe iyo ngenjie kuona we ng'ombe
nditamaka nanga ndina maguru mana umuthe bũrũri ũngĩrwo atĩ wena issue ya higo waji na nima nditamaka rĩu niona nĩ ngũkua rĩu tondũ ndĩna issue ya higo ũgũkua nginya kĩrĩa gũkua takinyĩte tondũ nĩ mbica koguo kĩrĩa njire wĩka rĩ akĩtire mbica ũrĩa akanyitwo na ũrĩa agatinio mũtwe na nĩkĩo erwo ti kũigua iguire nĩ kuona onire tondũ mbica ĩyo yokire meciria-inĩ bũrũri niĩ Ngai arandirikanirie thĩna wa andũ aingĩ nginya arĩa me gũkũ nĩ mbica ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa meciria maku wĩkĩrire mbica ndũkahika athuri nĩ mathirire tondũ nĩwonire ũkĩandĩkwo Facebook-inĩ atĩ anake nĩ anini rĩu nginya ũmũthĩ mbica ĩrĩa ĩkuo gũtirĩ andũ nĩkĩo teng'eranagia na mũthuri wene ũgakĩhika atĩa tondũ mbica ĩyo nĩ ĩgũkũ wĩkĩrire mbica thĩinĩ waku we visa ndũkaheo tondũ nĩ wekĩrire ũguo ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa wĩkĩrire thĩinĩ waku wĩkĩrire mbica thĩinĩ wa meciria maku we mwenye mũthuri waku ndangĩcenjia utangĩcenjia mbica ĩyo wekĩrire thĩinĩ waku mũthuri waku no age gũcenjia no the problem nĩ mbica ĩrĩa wekĩrire koguo Elijah ekĩrire mbica agĩkua rũciũ ekĩrire mbica akĩũragwo rũciũ tondũ he riboti aigue amĩoya na amĩkĩra mbica thĩinĩ ũmũthĩ ũngĩona nginya wĩra waku rũciũ atĩ nĩ ũrahingũra na wĩkĩre mbica gũtirĩ customer igoka citigoka so nĩ ũbatiĩ ũmenye ndĩrekĩra mbica ĩrĩkũ hĩndĩ ya ndaigua riboti hĩndĩ ya mathĩna moka rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ njĩkĩra thĩinĩ wa meciria makwa thĩna mũnene bũrũri ũmũthĩ ti kũhoya mbica ĩrĩa meciria-inĩ andũ makĩhoyaga ũkĩhoyaga no ũkĩhoya mbica ĩrĩa meciria-inĩ atĩrĩrĩ Ngai no age kũnjigua in fact marĩkũ mũgĩtwo wahoya rĩ ĩtĩkiugu wahoya Ngai nĩ igua no andũ aingĩ nĩ mbica ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ so problem ĩrĩa anjĩ ũkorwo haha ũmenye abatiĩ ũmũthĩ erwo atĩrĩ nĩ egũkua amenye Ngai ũyũ rĩ ndĩrerwo rĩ nĩ agitĩrĩte ti hĩndĩ ya mbere Jezebel kũgeria kũnjũraga nĩgeretie kũnjũraga mũno no ndarĩ anjũraga koguo tiri thaa ici kũnjũraga abatire message ũka message ũyũ coka kũrĩ ũcio wa gũtũma mwĩre agerie ndekũhota ririkana kwĩ hĩndĩ Elisha atũmanĩirwo guo nĩgetha tinio mũtwe no menya gwakinyire atĩa atũmanĩrwo tinio mũtwe rĩ erire athuri menao tarorai ũrĩa watũmana atĩ nĩgetha ndinio mũtwe augire hingai mũrango ndorire acokirie ũrĩa kũrĩ erire we watũmwo nĩgetha ũkehaha waria riboti yo rĩ we ũkona kĩama gĩkĩringĩka rũciũ na ndũkarĩa ndetigĩrire akanjire kĩrĩa kĩario na nĩgetha bũrũri riboti yothe yario mĩkanje kana rigũrĩ ciana ciaku kana rigũrĩ athuri aitũ kana rigũrĩ ciana kana rigũrĩ mũgũnda waku ndũrutaga kĩndũ ũkĩhanda raundi ĩno hĩndĩ ya mahanda tiga kuona atĩ mũgũnda waku ndũkaruta kĩndũ mbica ĩyo ũrekĩra ĩyo nĩyo thĩna kwĩna ndũngĩ mekĩrĩte mbica atĩ na niĩ ndikaheo nginya green card kwanja thaa ici tũrambarauga andũ mekũingatwo rĩ ona ũrona mbica ũkĩingatwo ona ũrikana naguo tondũ nĩ wekĩrire mbica ũkĩingatwo nginya ũrarota wĩ Kenya ĩni tiga ũguo ndigũkĩra ũkiuga ũguo tondũ he mũndũ wanjire mũhunjia hore tondũ nyonaga ndĩ Kenya niĩ US no mahinda maingĩ mũno arutage Kenya tondũ mbica ĩyo nĩyo ĩgũkũ na ndĩrenda bũrũri tũgĩthiĩ na mbere ona tanjĩirie kwaria rĩ tũrie andũ aya nĩ mbica ĩrĩkũ wĩkĩrĩte thĩinĩ waku tondũ nĩ warumirwo nĩ mũndũ rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ wekĩrire tiga na maũndũ macio matigakũmakie ndũgekĩre mbica ya kĩũndũ kĩu acha ĩkĩra mbica njega ĩkĩra mbica ya ũhotani tamenya hau ũkinyĩte nĩ Ngai ũkũhotanĩire Elijah Ngai amũhotanĩire mũno no ndarekĩra mbica ĩyo ekĩra mbica ta thoma vaci ĩyo rĩngĩ wone ũrĩa marĩkũ mũgĩte na hau nĩ hega mũno vaci ĩyo ya bata mũno atĩ akĩona handũ mandĩko mũgĩ atĩ akĩigua mandĩko mũgĩte akĩona handũ aigue akĩona tondũ nĩ kũ-imagine no mĩ andũ ingĩ nginya menyũmba kĩrĩa mekaga nĩ kũ-imagine ona gũkĩrĩ andũ mahaimbaga nginya ngari makanjia kũ-imagine makona ĩkĩgwa kwanja ta rĩu ngari iragwa ũguo kona rĩu ngari rĩu no ĩkĩgwa ndũngĩona toro tiga ũguo kana ũkahaimba ndege kwanja ũkarora thĩ ũguo kona Ngai rĩu hahama ũkona mũgwĩte kũririkana hĩndĩ ya ndege ya Ethiopia nĩyo ĩciagũire rĩ nĩtwacoka twathiaga na ndege bũrũri-inĩ ĩyo inu ndio ingi tutigathiĩ na ndege tuthiĩ na kĩrĩa na ngari wajirie kuona kĩrĩa wajirie kuona mũkĩgwa kwaja harĩa ngomutwo he handũ cia yunaga rĩ ithia agaike yunira harĩa nĩgetha rĩu yoera kĩrĩa ya gũkaraniwi ĩkĩyuna ũraigua nginya rĩu we nĩ ũthirire gũkĩrĩ hĩndĩ ndĩrekorete tũkĩambata tondũ ĩkiuma kũrĩa Malindi yambaga gũthiũrũrũka iria-inĩ icio nĩ yathiũrũrũka mũno ĩtarehere iria-inĩ igũrũ getua nĩ ndahinga maitho ngĩthiĩ kũrora ĩrĩ o iria-inĩ nĩ ndathĩnire mũno ũgatua atĩ nĩ wenda ũcũnge na ndũngĩcũnga kwanja ndege nĩ itherũ hĩndĩ mũrata wakwa ndirikana haha Karanja magĩthiĩ Turkey atĩ mathire harĩa RDC
hey makihuru ni kiria ni makubi makigwa then makirona maikarire hau muno nginya igwaru ati na no ni ocio ni guthina na iyo ni gwa agenda ya mucukani Saitani endaga agagwikira report na no akwe report na kiroto no akwe report through andu na no akwe report through ginya boss yaku no akwe report ginya muthiru waku no aje ku imagine gwikira uguo wero waje kuhotekera hau tando Saitani endaga wone na njuragia tiriri uguo wonaga ri ogikua ri kota cenjia na ri ko wona ruo gitonga ni by the way gitonga niki undu ucio ndu waga we serious ona totangihanika wona kihiko giaku kirugamite riu no me no na juga gutiri mundu aringirwo kemane Jesu utatoririe meciria make if you fail to defeat your thoughts miracle ile urenda ndingi manifest ko no nginya defeat your thoughts no nginya meciria maku marakuonio no nginya arari uguo ofati utorie meciria maku na ndenda jeri andu me haha ni makwena morito mahinda ma tori ni maginya biashara cithe ni ya biashara cithe baruthi si biashara cia nduige cithe no riri urona atia urona biashara yaku ithe kana ona biashara yaku ni ko batira ona atia ni ukuri Kenya bado kurikia ona konero goro kiwanjari ona ni ukurikia kuri haki wanja kandi munera waku ni uramata muno ai korona ndikurikia kiwanja ndongerekia ona rakiona wagura ni ukaremererwo ni nginya ukaga kugura in fact no na mundu tocio agura baruthi afati to beto ofati mundu cio abe atumwo kuri nie ndimuteithia cenjie monere wake tando ona ndi bicere thini wake ri ona agura ni akaremererwo tando ndi Saitani abira kimwekira ndo ucio hena report hena kiugo kiaririo umuthi kwendo meteketie report cia mucukani hena report Saitani aririe no me Saitani akiaria ndahuthaga ai kuma hira mekere utorite baruthi ni ri ndina meka makiria meka foto guthini iguru ri ithike ndatugana Saitani no Saitani akiaria huthagira andu o toria Ngai akiaria huthagira andu so kogo no erwo ni mundu we mucogi na rubise atorite guku we mucogi kinya thaa ici ona erwo ni mundu ni na atwe ni unungaga na tiete ni unungaga ni kuria guthuire no nginya umuthu wikaraga we na guoya to na atonungaga tondu biseo niwe wekirire so biseo wekira thini waku ni mataga muno to biseo niwe gutuma uthie na mbere atathoma hau mariko mugende atia na kela ijo noguo agiokira koguo niki ona oguo okira haya auma hari uma no ni okira riu haya okirio niki ni report iriero report iriero ri ni ya mundu atoretie ni wa mundu anageria kumuraga na ndari ahota ni mundu uramwethaga no ndari amunyita no thaisi ni etikia report yake etikia report yake na njia kumiona riu okira arenda gutua matua titando Ngai ni amwira no ntando wa report furuthi ndukanatige gwika uria ureka ntando wa report ile Saitani arakwira na ndoro munathikiri hata thikiriria ono ngikero report hana atia concentrate no uria weteirwo concentrate with the assignment don't believe the report tando weteke report icio ciothe ucio niguo thina haya arafu mbare kama kuga ate hau agiokira agithiera athare muoyo wake ko nionire nginya ni akoragwo ruathi guthara muoyo wake haya we no wehonokia no ngimugitira si fruthi uyu torari horo wake ri ni aragitiritwo miaka 3 na nuthu ni Ngai ka Ngai ariganirwo ni Ngai no me kwendo mariganirwo ni Ngai ukarigano tataru no agotorire Saudi Arabia na ni Ngai tazi no akorehire Nairobi na ni Ngai no atumire hike na ni Ngai Ngai ucio atumire hike ri kariganirwo newe Ngai ucio akoheira mwana ri kariganirwo na mwana aikonde kuhire ciana ena hinya wa kurogamia ginya ciana icio Ngai ucio atumire mwana ucio ingire ginya stand 1 no atume thina mbere so the problem here ni kiria we mwenyewe ekirie meciri-ini ginya ona agikua tambore kiho nigetha ngo ni maundu maigana na habaruthi o riu agithie agikinya Birishiba itora ria Juda agitiga ndungata yake kuo kogo ginya ni ma separate ndungata no rikana nayo mara nayo kure kirima-ini hindi ahoyaga ri akamitoma akamera tiriri thiirore kana kwina gatu niwe gutumaga ona keyo naguo kore ona no yoirwo makiroho gate-ini marieri no ru ni tando ni etekia mugambo wa Jezebeli ni etekia mugambo urierwo atigana na mundu kumuteithagia ni ndigana no muthi matigithukanagia na andu mana mateithia ni tando wa Saitani akugwithia kandu fulani ni tando wa report werwo ni tando wa undu wa hunjirio ni mucukani ni tando wa kiundu gia gukora ni tando wa report wa heo ya dagitari werwo ndungihona ne guthekire na ndira thikiri andu ndamera he mundu uri ngukwiraga aramakia muno Ngai ni arahonia brother no na ruga etikiti brother no nginya ko transplant ugu ru biseo etangiuma haha no nginya ko
Na kwä andå nginya mahoyaga no metäkä tha ici itangä ka operation niä ndingä hona må ndå å cio ona å ngä må hoera atä barå no nginya gä ka operation tandå ä tä kä tie guo ni na tarä kwä andå tha ici metäkä tie niä ndingä hikio nä må gä kå yå ndingä hikio nä må gä kå niä niä må ndå å rä a å ngä hikia njiganä rä no må thå ngå mbica ä yo ngä kamefti haha å mene mbica ä yo ä haha na må ndå å cio one rä wä no ambe å cenjie mbica ä yo ona kå ngä å ka kä ambu na nä we må ndå wake nä ekå mici må ndå wake tandå nä akirie tire mbica ä yo haha nä we nayo kwä andå tha ici tarä u kwä andå må gaga niä niä ndingä ruta wä ra å cio wä ra å cio ndingä ruta ndingä ruta wä ra å cio na nona arafu wä ra å rä a woneka rä å komba kå må teithie nä å rä a aregire so hå rä ndä rä a å regire thä iniä wä ra å cio nangä ruta ndå ngä må teithia tandå rä ndä mbica ä rä a kirĩtire thä inä wake nä aregire wä ra å cio na nä kä o nginya å må thä na nä gå cokera haha ikå ingä cina thä na tandå å rä a wakå hikirie no wambä te kå må rega thini waku warä na kang'ethe thini waku warä na kang'ethe no rä u å rä mwena ke nä wainaina twä hamwe rä u koguo nginya mwenake nyå mba rä å bocagwo wä yo nä mwena tandå mbica nä ya kang'ethe piå kang'ethe nä wä no nä wainaina wakå hikirie hena thä na so nä kä o okä rire rä u akä å ra nä getha honokio muoyo wake nä tandå he må gambo igua tegå batiä gå thikä rä ria nä bå rå thä nä thikä rie må thenya å må thä kwä na andå ingä må no maiguä te riboti njå ru thä inä wa mä tå rä re yao igatå ma matue matua matagä rä ire atua matua matagä rä ire nä tandå wa kä rä a amakio nä mathie nä kå haå nä thiret ahahå rwo gå tiå ndå jezebel angä ka no nä thiret etä thireti iria aciätä kia rä atua matua kå ringana na thireti iria erwo anjia gå tua matua marä koma kå atä a nä getha ngonie maå ndå maya rä u okä ra ahonokie muoyo wake no rä rä we mwene agithie rugendo rwa muthenya mugima arorete weru-ini mamba matigithukania nao na ndungata yake ĩrĩa kũmũteithagia matigithũkanio bũrũri-inĩ andũ igana me haha online na arĩa moka gũtũrorera matigithũkanĩtio na andũ manateithania nayo aingĩ nĩ ta andũ wa riboti ũcio katarwo ũkoragwo na mũthuri waku nĩwe ũkamũmena na mandakaona mũthuri waku no monirwo mahũrĩtwo mbica na bũrũri tĩ gũcũthĩria kana nĩ wega kũhũrwo mbica na mũndũ wene ũgaposti tarĩu ũhũrwo na mũndũ wene ũposti page-inĩ kato Wanyambura njĩtĩkĩria hae tarĩu bũrũri mũndũ ũngĩ ũmũnyĩtĩkĩria ndĩ ũguo na ũposti karutani atĩ hũrwo na ndanda ĩngĩ ndikwenda ukiuga tandå kä rä andå ndikwenda kuga ndiugä te ndikwenda kuga tandå kå rä andå nginya å nyitä ga må ndå wene å kana må nyitä ire haho njohere å guo na å gaposti na å gaposti nä wega nona rä u na arabu må ndå å ngä one atä å rä a nyonire barå ekå må nyitä ire haha ena kaå ndå na rä ngä reke twambe twarie ma tarä u he debate ikoragwo ä nene nditå må no må no må no må no må ndå må honoku nä abatiä kå hagana okay bro tu ga uso diria mono bazio abotige kuhagi muhirika wa agenda yake kana eno egi Sara mwere wa Sara ndikora kuri bro kaniro wa hago ni dadai ndikora kuria no ni njuria kwero wa hago ni da hago no dai ni te Niki tarafrodi dia dahagwo ni murere nderetwo wa kihonoko ri nderetwo njui neme kihonoko gya gicagi na gya tauni tofauti bio no ega tutari kihonoko gya gicagi na gya tauni gicagi ungionirwo ati mukinuka kanitho nyitite ndanda uguo ni wetwo sadi wane utumirwo kiama ukanio ni uru uguo kwanda ndungia nekiro kihagi ndanda ni uru andu ra ahonokio gicagi mwathani arogocwo wira othe ni mokire Nairobi gutigura tigo guo aya wathe uthigiria ha mahonokire tauni othe taru jenzi ri no we maundu ate magicagi ai uramera muno gicagi muno ati kwanja moyo no kinyo hagi mundu macani nake no mahaga na ati uguo tari mundu othe ogereire campus yes
kou hagi weciria nä cio ngeithi Wandirå ya tondå na Wandirå gate mahaganaga every time you get now hey brother watåragwo tå hä ngä te må no watåra tå hä ngä te må no tondå ahangaga wa dada tårage wa mwä rä må no brother å cio twarare wa kä mwä rä arahagi ndandi atä dada tåragana wa kä mwä rä macemagä dada kamå hagi na tå mä twarie mabarå thiä tå ruo nä we nä rä mwatå gana andå maumä te na nja to mamenyerete uguo ko hagi ndikete na muthungu ri hagi ni cio ngeithi ici ni ngeithi na ringi na hati hagi ati iria ati cikena maundu mangi rako hagi na haga ciathe tutu twaciende tukiona maundu maingi rako hagi uguo no tutu to majenzi tutari na maundu maingi ti kaici cia last ti cia last cia moko mere ni cia last ndirauga ciothe nigetha ndigakuo uru haha na me nduku isikuru atinio ga clip ga hota gutinio mundo hotho gukoya na thia gatue doctrine he mundu ngienda go trade nako ruko uguo no nginya gathondeka statement ate na mamere citu tiekira mihuto no nie ate maceria agekatia ona mamere cio matiekira mihuto no we tigo uguo maundu ma nimo turaria ona kawakora kwa nginya ndendekirite mubuto ona ne mugo tuagai ona thaici gukendo metikitie ndungithii na mubuto kanitha kwendo metikitie uguo na magetikia ati mundu ucio na ti muhonoku ena mubuto so ndenda ukiuga atiriri ndukanenda gutigithukania na murata waku mwana teithani gwa kaida kanene nä tandå wa riboti fulani waheo atä nä aronirwo kä gondå fulani na bå thä na å rä a tånagwo mahinda marä a twä namo rä especially kahinda mahinda marä a tweterä karumbete kahuhwo nä andå matirenda nginya gå thuthuria nä werwo riboti ä yo mararä ha nä mo guo na nä wega nginya njä re atumia ndå gateng'ere gå tuä ra må thuri waku tondå nä ingä ra å tikå nä wega tano no igire serirwo ndukicu bethe me koraga ginya jamu muno turu hende ko na jamu pio had my wife marena musamani ari gira serirwo muno ndada senagirwo tatu igitengera komu tuira to ne serero ige now no me ko hindi no ndo haginya hindi ria gwitariria that's it no na hindi no koura town ko gena jamu nene muno pio tatu mundu cio ne kinya serirwo na hindi rugusero gwakete ne thithe tona nuthu so kogo no nginya umenye atuire matua haha atigithukanio na ndungata yake mateithanagie tandå wa riboti riu kiuria niki gatå tigane nake onoko ni aretigira ri matithie makirogo mari ri haya riu hani ho aramakia we mutigoragwo etandå Jezebel uga ni oga kumuraga ona he handu tuiguite thini wa mandiko ati Jezebel ni okire kugeria ndokire kugeria no kwariaragia no ndakanjire miario yo kire tuga borothi kungikario mwario ndukana ukirire thini wa thia ya kiroho na ngwete ha tandu ni ndemenya hena miario igiite andu ingi muno borothi ona igwa andu marerwo atiriri ndukana hikanie muhirega muno kana mamwe nyo akwira atiriri ni twete ni guo we wage mona ndukana ndue ni mwario cio wario ndukana ndue mwario cio ri no athie thini wa thia ya kiroho mwario cio na impact tugaga atiriri ndukana thara kindu kiario ona no iko ina impact kati mundu wanyu waria kindu giothe kiario negative Elijah ndabati guthara uria kwario kiria abati gwika ri ni gu confront ciugo iria ciario aregana nacio na cikaje a confront ciugo icio tando bare no yari spiritual tando menya kiria kangari Jezebel ne kuritariete ritaritaga tando rende kiogona geke ne gya torio kowe ndakonania atiriri ona ni ndo na power na ru power ire tigito no ya miario umenye umuthe satani kiria gigotorio nakio ni uguo tu nigetha kuonie no watorio na no wahotwo na atigithukanio na toroguo athie kundu ngeyeta mwirite rikana muturiro wa Elijah kuria guothe athiaga negi wa mutongoragia akimurathie Kiriath Buruk akirwathie Zerefathi akirwathie Karimeli akioneguo kugonge toro gate ya Jezreeli kuria guothe athiaga negi wa mutwaraga no haha ti ngai wa mutwara atua matua na hande ngoda njire mundu wothe wi haha na ndiriria andu borothi ni uru muno gutua matua na emotions mundu wothe utoragia bara cia kiroho ndatongoragio na emotions yes hingo ciothe kukigwo na warakara ndukarie na ndoro mwe onere thikiriria ona ukigwo na warakari na kiundu kiario online ndukarie kiti hindi yo
control emotions tando wario emotional ukwaria kiundu in fact tukomanya makiria gukira kira kurakuragaria do anona report guku online mundu akarakara ati taru dikora kwaria issue era dikane ona issue era turendaga gukoya engi ya mundu ungi gukira turendaga by the way ya kapu engi era turendaga gukukire uguo na inani kari we ginya ndaigwa muthuri ni amuthitangire arako milioni cio kibau ene riko yo milioni kibau no me ukwira hau barothi no me ukwira aramutagire ho milioni ci kibau wale heogi mutumia rehe muthuri uria wari mutumia arehe muthuri milioni cio iyo ni raturendi ni aramuthitangire niguo ikuiyurite uguo daisi niguo raturendi daisi arehe milioni cigana umuthi barothi reke ngwire ndukanenda gutua matua ona ngikigwo no warakara pio bo rathikiriria no warakari ni murata waku ru Elijah atua matua na emotions na thie ndukanetikire emotions igutongorie hindi ya warakara muno ndukanetikire igutongorie haya reke ndari maundu maya barothi tondu menya ndaka cia ucindengerete mu ta thoma hau harauga ati hau mothe ndemenya producer anjikirie nigetha ndikone kiria tha wega ru no wega tandu umenya that is chapter 19 verse 4 yes verse 4 rigatiri no riri yes we mwene agithie rugendo rwa muthenya mugima arorete weru-ini agiikara thi getina-ini kia mwethia koguo nona ni athie rugendo ru no amwira athie ni rwakiro akwira ti ngai gwa mwira athie getina-ini kia muti kia mwethia eka atia na akihoera atia kue tathikirie barothi arehoere ki atia akue arakua niki ketwarie mabarothi nenda gukua ketwambe tu esire nenda gukua ndagicokio haria okiragwo ni Jezebeli agikaria kuria oragwo so koguo ri ikoni nenda gukua ri ikara haria oragwo no riu ri mahoya maya ri katange invest handu akuhoya aku ri in fact mandiko mwe akihoya arahoya ngai amurage handu hoya ngai amugitire ithero mahoya maya arahoya handu hoya direction ri arahoya endi yake so ni mundu kinyite muthia uyu ni mundu rituhirwo ni muturire uyu ni mundu ona mundu make mathukite fiu ndai no ndungi no akuire ru arahoya akue handu hoya tore muoyo arahoya we mwenyewe handu hoya ngai amugitire handu hoya ngai amutongori handu ri mwathani tandu wananjariria ri na ni munabii nigua ngai ri ngai haha ri ona toro uguo ona ndagitigirire Obadia ne rire Elijah atiriri ni towe ngai waku ni akuoyaga no na thaa ici no akuoye no akoe koguo na thaa ici ri no agenda kida kuoya koguo ungithoma wega mandiko no wone haha ni ahitagia ni kuhoya uguo tandu mahoya mange hoya wega era mwathani ndenda kuma thaa ici baba njuraga na kone nda gukuore ndagethire gitini kia muti hai athie gitini kia muti niki ndaikare riũa-ini atige kwĩyoa riũa athie tandu athie weru-ini niwe wetwara weru-ini netwara weru-ini tandu wa moritu kuna ndo thaa ici barothi marakarite ona nginya marahoya mwathani uraga muthuri wakwa uraga nginya ciana me hau Elijah na niki giatuma tandu wari 42 amukirire na ndio muthi niki kiu gitumite ukinye muthia no ndenda gukuonia hende ukinyite muthia ri ngai ekaga ati ati mariko mugate hau ati agikiuga atiriri riu ni njiganitie Tere unajiganetie Jehova nduta muoyo ni undu tinie mwega gukira baba nugo niganetie nginya riu ne aga kumenya we ni munabii ndiri andu ingi gutiri kindu ta kwiriganirwo identity yaku aruga riu ni ndiri mwega gukira baba na gutiri kindu ta we mwenyewe kwimena na bũrũri njira mundu wothe we haha ndukanamenwo ni andu wimene ndukanamenwo ni muthuri waku nawe wimene you are worthy yourself ndukanende kwimena tandu gutire kindu kiuru ta kwimena auga riu nie ona ningiritwo ngikire mwega gukira nginya mababa riu ni anjie kwimena koguo already ri psychologically ni athakiirwo no uramuthakira ni Jezebeli koguo Jezebeli ni amenyire atiri mundu ndoka ndamutumira thigari ndihota bara ino mundu ni agwitia mwaki kiria ngumutoria nakio ni bara ya ciugo
Kao mothe borothi niki Saitani ikaga. Saitani ikauthaga bara acio. Ni wera report ni uguo. Okay report ya ciana. Uguo ugetekia. No Ngai hende ire okire kire kengenagia ri. Nende kugena report ino kiwa nendera nginya riu gukua ati riu nie ndikwenda gutura muoyo ona ndihana baba mandiko mugite mahinda macio hoyaga uguo nengenagio ni Ngai agicoka agikoma akoma gecire riu ndakoma kuma thaa ici gutiri undu ungi kuhaneka ndakoma ngokira nguite ni ndeciragia riu akomaga eciragia gukira iguru ciragia koma riu gukira iguru no ru thiini wa kiundu kiu giothe ri ni atia Ngai ekire thini wa kiundu kiu giothe ni atia Ngai ekire na hani ho ndenda borothi kwari ndagika cigana ona ni atia kiundu kiu kiahanekire gwathire atia na mbere kwahaneka uguo ri ni atia gwathire na mbere haya riu twamira hau borothi nigetha ndaririe na ndagika cigana ona haha agikoma thi toro hau mwethia-ini agikoma thi toro hau mwethia-ini gugituika atiri ati akihutio ni muraika atio no ni muraika akirwo u arahuka urie irio so no borothi kigu hindi orona tokinyite muthiari hindi urigwo toguthira kindu kia mbere Ngai ekaga ni gugutumanira kindu kia mbere Ngai ekaga ni gugutumanira ko atumire muraika agioka kimuhutia tondu Ngai ni atumanagira andu haria rungu-ini rwa muti uria hari ugo garu ni ngwenda gukua na komesiritie ni gukua kindu kia mbere Ngai ekire ambiria kimutumanira na ndenda njiri andu aya mehaha uguo gutira makani report iria mukirite ona ndoro tiganithanitio nao ona rataku ndo marageria riu tondu wonirio ni oru muno ona ndorageria muthiru wakwa ni moru muno ona ndorageria mathaini ro tondu we ni mchawi ona ndorageria andu mwateithanagia nao kibiacara tondu wonirio ni oru muno no ndiragwira kindu kia mbere Ngai ekaga ni gutumanira muraika wa Ngai atumirwo ndagikora yaraitha nginya hari ari rungu-ini rwa kamuti na ndiramenya ndirarie kuri andu me turungu-ini twa tumite tutiganite rege kamuti gakwo igwira tha wirungu-ini rwa muti kamuti gakwo na riu nduri na bata wirungu-ini rwa muti ambiria agitumanirwo so mandiko mugite muraika wa Ngai agioka akimuhutia so kumwarahura kuria mwarahuraga ri gutire tu physical kwari spiritual tadonagio ndwiriganirwo we mwenyewe arahuragwo nginya spiritual arahuragwo not only emotionally nginya spiritual ni wiriganirwo we ni wetagia mwaki ugoka we ni waragia ciugo ikahaneka na njire mundu wothe we haha Ngai witu ria tuhoyaga onoko ni ukinyite muthia tamakano ya gutumanira Ngai witu ni atumanagira ko kindu kia mbere ekire ni kumutumanira tondu uguo niguo Ngai ekaga Ngai ambaga agatutumanira arafu mandiko makuga atia nake agicũthĩrĩria na atĩrĩrĩ mũtwe-inĩ wake hagikorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara kana makara igũrũ ũhĩhĩirio makara igũrũ ona mbũthũ ya maĩ na mbũthũ ya maĩ bũrũthi ũgũkinya hau koguo nĩkĩ Ngai eka hĩndĩ egũkinyĩte mũthia hĩndĩ arahoya akua hĩndĩ arona nĩ akoragwo nĩ Jezebeli hĩndĩ ona nĩ agakua rũciũ hĩndĩ atigithũkanio nginya na ndungata yake Ngai kĩndũ kĩa mbere amũtũmanĩra atũma mũraika na mũraika na kũrĩ mũraika na mũraika na kũrĩ mũndũ kĩndũ gĩa kerĩ ekire arehirwo mũgate na maĩ no me bũrũthi nĩkĩ gĩatũma areherwo mũgate na maĩ no wega andũ manyite kĩrĩa gĩatũma areherwo mũgate na maĩ rĩ nĩ kũririkanio mawĩko ma Ngai tondu menya hindi ria atari na kindu gya kuria ri thiini wa karũĩ karĩa gakariathu ri mandiko mugite mahuru mamũrehagira mũgate koguo mũgate kere kiama na karũĩ karĩa gatiahũaga koguo maĩ marĩ ma kiama so indo ici areherwo ri nĩcio hindi Ngai amũhithĩte amũrehagira koguo Ngai amũnirie atĩrĩrĩ niĩ no niĩ Ngai ũrĩa wakũrehagira mũgate niĩ no niĩ Ngai ũrĩa kũhea maĩ hindi gũtarĩ na mbura so akirikanio mawĩko ma Ngai so mũgate na maĩ ndamũririkania atĩrĩrĩ icio nĩcio Ngai aheaga ko Ngai amonagia niĩ ndĩ Ngai wa ciama niĩ ndĩ Ngai ũprovidaga ona kĩrĩa na ũbatara no gũkũhe arikanagio Ngai wa ciama na nĩuge kĩndũ kĩa mbere Ngai agũtũmanĩra still nĩ akũririkanagia no wa ciama akũririkania taririkana nĩ ndahotanĩirie mwana waku taririkana hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩ nĩ niĩ ndokire na ngĩririkana nginya nyũmba yaku taririkana hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku makinyĩte mũthia nĩ niĩ ndokire na ngĩcenjia maũndũ Ngai nĩ akũririkanagia mũgate nĩ ndakũheire nĩ niĩ ndakũheaga maĩ ici nĩcio ciarĩ ciama iria ringagĩrwo koguo Ngai amũrehagĩra hau no nyitũ wega mũno acirehire ha bũrũthi ta thoma hau andũ manyite mandĩko mugĩte ciarehirwo ha haya nake agĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ ciarĩ ha mũtwe-inĩ wake tuonire thĩna wake nĩkĩ nĩ mũtwe tondu muonere wake nĩguo thĩna koguo ciarehirwo ha mũtwe-inĩ koguo Ngai endaga kũnina na kĩ na mũtwe enda kũnĩ atĩrĩ handũ ha mũtũru kuona ũrĩa ũgakua rũciũ rĩ ona mũgate wakwa rĩu
ona mai na no menyonagio ke mogate na mai nikigetuma onio mogate na mai to kuririkanio ciama mogate na mai ha undu waragia thini wa Biblia ri mogate urugamirire kigo kia Ngai mai marugamirire roho wa Ngai mogate ri no akumwikira hinya mwire mai ri ni makumu refresh kugwira gwatiri nao ngukuhe hinya mwire waku na torogo ni nguku refresh tando hede ore to na hinyari kire rafatara niki number 1 ni make sure kigo kia Ngai ni kiru gia control meciria maku no metekirie roho mutheru gia control wajikono ria mandiko maugite in fact ira tukihoya ri ndiri andu muhoere tukuhoya ri hoya ukigwetaga uria Ngai agwitite umuthe Ngai aragwita atia Ngai akohera mehia farothi ri Ngai ndakona ndona mehia macio rigi aza kogo we mundu muhere mehia wahonoka ri wenda ri muhia we mundu muthingu kogo Ngai kona muthingu kogo hede wetekera Ngai ri umaga uthamaki ni wandu mogoko uthamaki ni otheri so ufatie kweta oguo I'm in the kingdom of God ndo fatie kuha mwathani nurie ndi uria ndarie macio ni mahoya tabathi kuhoya mwathani ndoka ugweta na urimu wako njite na ugi gutikindo ta gwetana na urimu ete kuona ugi mara kumugeta tuteithie ni roho kuhoya ru mahoya makura hoya ma ugi roho wa Ngai rai uteithie kuhoya hendo tai na roho ndo ikuhoya roho ne uteithie kuhoya so ufatie kwiyeta uria Ngai aragwita ufatie kwiyona oguo wiyone kugo meciri ni makure reke mugati okone gwe meciri ni we feed meciri ni maku uria Ngai aragwita wiyone uria Ngai arakuona okone biashara ri mione uria Ngai aramiona ona uria Ngai arona maundu maku ona kihiko gia kuria Ngai arona kihiko ona ciana cia kuria Ngai arona na nikio tugaga atiriri ungikenda kuhoya mahoya maria strongest na mahoya maria powerful hoya mahoya ma mandiko okone biashara ri mandiko mugite ko ni biashara ajie kuhoya na mandiko maria mari igori biashara aikone ciana ri rora mandiko mothe mari igori ciana ajie kuhoera ciana ciaku na mandiko macio aikone uthuriro rora mandiko mothe mari tigori athuri ajie kuhoera muthuri na mandiko macio tando hende urahoya ri ura feed meciria maku na kigo urahoya kuringana na kigo koguo kiria igeirwo thini wa mutwe wake ni mugate tando kiria tufatie ukoro eftagio bisa iria kona nega kuo rucio one bisa ya mugate na ndende njiri andu othe maranjirore haha na ni moka kwirorera riu tiga kuona bisa ya guthira tiga kuona bisa ya gutora na thiri ona bisa ya mugate ona kiria Ngai akureheire ona kiria Ngai arakone ti kiria kieru ni kiria Ngai ugite ni kiria mandiko maritie furuthi nduri uria andu mendaga ukorwo ri uria Ngai akoretwo endete ukorwo na ngwire umuthi furuthi nduga celebrate ni andu othe no ngihoya ai shiza ndokera rigi nduri hindi uga celebrate ni andu othe ona Sauro hindi itiririo magutari mandiko mugite kuya andu mandiko mugite they were troublemakers koja hindi gutugene kuheo heo ai mugire mathiku murehera Andike mwana hera ithuĩ arego wĩwĩthe no mũndũ mũndũ kũrĩ andũ Ngai ahutirie ngoro ciao makĩmũreheire iheo bũrũri ũmũthĩ ũyũ no gwĩkamenwo nĩ andũ othe he ũndũ Ngai arĩgũtigagĩria magakwenda he andũ makenagio nĩ ũrĩa ũtangathaga he andũ makenagio nginya ũkĩendia mĩgũnda he andũ maiguo ona mekũgũra tondũ Ngai nĩ agũtigagĩria andũ so ũbatiĩ kwĩona na ũrĩa kiugo kiugĩte mũgate kiugo kĩa Ngai wĩone na ũrĩa kiugo kiugĩte ndũkĩone na ũrĩa Jezebeli arauga ndũkĩone na ũrĩa thũ irauga ndũkĩone na ũrĩa andũ akwanyu makuonaga ndũngĩhika ona wagire ciana igĩrĩ mũndũ akũgĩa ithatũ rĩ nĩmenyeri gũkarĩa week no wakwĩrire tũkĩoya andũ aingĩ mahikĩte nginya na inya ai niĩ ngĩoĩ wĩtuĩre kũringana ũrĩa kiugo kĩhana ndũgetuĩre kũringana ũrĩa andũ marauga ndũgetuĩre kũringana riboti ya ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire ũguo ndagĩtarĩ aruta wĩra wake no Ngai arauga atĩa kiugo kĩrĩa kĩrario nĩ Ngai nĩ kĩrĩkũ reke meciria maku wĩbindi na ũrĩa Ngai araria gũtirĩ kĩndũ kĩega aikone na gũtũra mũtũrĩre wa thayũ wĩbindi ũrĩa kiugo kĩhana ũrũgama na ũrĩa mandĩko maranjĩra atĩa ũkarũgama na ũrĩa mandĩko maranjĩra ũrĩa kiugo kĩragwĩta ũrũgame naguo tarake ngothekie he thina Jesu ugithoma thina wa Johana 4 Johana 5 ri mariko mugite hindi gwakinyire andu wenyewe makenje kuwa ati riu magitia kenje kwira ati Jesu urafatithia andu ingi nginya gukira Johana makenje kumugathiriria ri Jesu ni kurorire aurire ihenya akiwa nindi kwenda kugathiririo ni andu akiwa nyenda kugathiririo ni Ngai in fact this ogikore musamani wa umuthi angira misamani mingi muno tadu gima kenaga hede magithirio farothi wa farothi Jesu ni kuroraga na kiuga atiriri okanie mundu yarire oguo timo ndingenda kwendwo ni andu muno kana kugathiririo muno tondu ougu marakugathiriria muno matua gukumena
marakomena ona rĩtio oramenya ndigwa kinya tuga marekodi aria mainagera Jesu hosana no andũ a Nyambura ndĩra kama ndikwenda kũgarũrwo nĩ andũ thikũ ici niĩ ndikwenda kũgathĩrĩrio tondũ arĩa othe marakũgathĩrĩria watua kũrumio maroka the same makurumio arafu mundu wa gwetha kahitia kuri we ndakagaga ewe korera nginya uri wikirite ati borothi niki umuthi awikira igoti no ekuona nao konde kora matanie mwenyewe ndiria ona ate so kogo niwe gomenya tiriri hindi iria muraika okire kirehe mugate mutu-ini tondu thina wa Elijah wari mutwe onaga kiurago erago tiriri ona riu mugate ona kiria Ngai arakurehera ona kiugo ubati kwiona na uria mariko mugite ubati gweta ciana ciaku no ria kiugo kiugite ubati gweta moira makurigana uria kiugo kiugite ubati we mwenyewe gwitangathira uria kiugo kiugite no ti uria andu magwita na njokere ringi ungikona andu magikuhurira ruhi wimenyerere ubati gukena hindi Ngai arakuhurira ruhi no ti hindi andu marakuhurira ruhi tondu Ngai angikuhurira ruhi andu mayo kuhurira ruhi andu ucio no magakuhurira ruhi tondu Ngai agatoma makuhurira ruhi no eko Ngai ndakuhuragira ruhi ni andu marakuhurira ruhi ni magakomena tondu Ngai ndagakubaki kana example nyingi muno Kenya thaa ici andu manakuhurira ruhi muno hihi Ngai agakura ruhi matua gukurumia uragari kumera kamutararika ni uria ndire pero we nduru akira mundu nyumba gukira we we ne mundu urakira kiria Jojorie ni ndina hoera mundu mwana wake ogorokite gacoka kajogerera na kahona ndarikana na niki torero tere kiri fati gwikira thini wa meciria maku tikiwa ndo marauga ni meciria ni meciria manya meciria maki magai makiugo kiugite atia mandiko manajita atia ndi murathime borothi na ndo makuruma mandiko maruga atia we munu makare murathime uri etaga uri andu maruga no ria Ngai arauga uria Ngai aroiga mandiko mugite we muthiri kana we gitonga ono kondi na mbeca ni ndigitonga tondu uri ureta ni gwa bata muno ai ko mororu mandiko maruga atia mandiko mugite aria matari na hinya ri reke muge mena hinya so we te kurigana mandiko nikyo Elijah arehirwo mugate mutu-ini kwina ndo thaici mareherwo mugate mutu-ini we ti uria mandiko maragwita ai ono ko muthuri akonago hana oro uguo we ti uria mandiko marakuona tiga kwita uguo tofauti muno so akireherwo mugate tiga uguo wari muhiu umite mwaki-ini wari muhiu biu Ngai ndakuhiuhia meciria make so uguo niguo mandiko marauga kiria kiariho na kiria ndaga kikinyanire ni mucenjerio wake wa meciria ta thoma hau borothi hau ati mandiko marauga ati hau aria oh my god ane muno producer tuikire hau Grace ne marga borothi ona ni ndigienda gwitwo mam atheka no ngadi thoko jetai nyina wangania yule zibacharia ni hali akija example yewa tiago atikoleto haya huu broga idogo atarauti hau kirende iro kile yake bobore ujori umunga ndigienda kuganwo ona ndigienda pana wacha nifanye kazi yangu reke Ngai ahuraga muhuri no ti andu ori to mono we ti uria Ngai aragwita we ti uria Ngai aragwita nake agicothereria na tiriri utoina wake hagikorwo he mugate uhiheirio makara iguru ona botho ya mai nake agikiria ona kenywa agicoka agikoma o ringi dikano ntoguo mandiko maruga agikatia okirio ari mumurika ndo no kamondo maingi muraika okari ndanoka na bunjo oka murehera amukiria ona ndanaria kana he handu aria kira uria tu mukira tu uria tu no irio tu ndanamukira kurukugi amukira tu kira uria tu ugo niguo mwira ukira uria tondu amenya ki uyu arabatara arie tu afindo arafu ri acoka akoma so na niwega borothi njire mundu wi haha hindi kwina murito no tukinyite muthia he kindu kingai gikaga tugugutumanira ona tugucenjia mwiciririe waku ni akuheaga time ya ku rest God gives you rest na nikio ari netikirie Elijah akome
ndamwĩrire okire na bunja oh nĩetĩkĩra comedy eni rĩu arakomarĩte rĩu ndanakoma tondũ arenda gũkua tondũ rĩa mbere gũkometie akue rĩu akoma tondũ nĩ arĩa so kĩndũ kĩrĩa arĩa rĩ kĩamũhe rest tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ya waheo rest Ngai nĩahea mũndũ kũhurũka ona kuma na gĩtangĩko tu nĩ njũkĩ andũ megũkĩte haha maiguĩte makinyĩte mũthia no through kiugo gĩkĩ rĩ nĩ mamũkĩra rest na nikio mariko mugite okay kuri nyuĩ muthibukite kugiika nikumuhe uhuruko tondũ Ngai nĩaheanaga rest na nĩ kuri rest ya soul Mandiko mugite hingo cio ukithoma mandiko thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 29 28 yereti horo wa rest ya spirit 29 yereti horo wa rest ya soul mandiko mugite thomai kuri niĩ na nĩmũgũ find rest of your souls koguo soul yaku rĩ nĩ ũgĩa na rest watu kuge na mũndũ magũtangire mwĩciria ũtangĩkire gwĩciria maũndũ ma megũthiĩ atĩa gũtua matua marĩkũ no mũthani agokaga kũhũnia ũkagĩa na ũhurũko koguo nĩ amũheire time ya gũkoma nĩ amũheire time ya gũkoma na tokũmũhe time ya gũkoma mandiko mugite atĩ ũgĩthoma mũhari wake mandiko mugite arĩa na nyua rĩ haya no nĩ amwĩtĩkĩria kome na nĩ amũherite rĩa mbere acoka agĩũka rita rĩa kerĩ o mũraika oka nake rĩa kerĩ tuthome mandiko hau ithe ũtira nawe haha ndũtige wone ro kwĩ andũ thaa ici Ngai akũhe toro atona nginya toro no Ngai nĩ akũhonia tu akũhonia tu na wega wake akũhonia na tha ciake ũkona wako mũtige ndũ ndũkoma nĩ gwĩciria ũhoro wa ciana nĩ gwĩciria gũgũthiĩ atĩa Ngai arokũhe thayũ akũhe ũhurũko mahari wa kenda mandiko mauga atĩa ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ koguo nĩoka rĩngĩ koguo matũma maita maigana rĩa kerĩ hĩndĩ ya kerĩ akĩmũhutia akiuga atĩrĩrĩ arahũka ũrĩa irio nĩ gũkorwo rũgendo koguo raundi ya kerĩ rĩ nĩ amwĩra assignment koguo ririkana we kũhoyaga mũtĩ-inĩ ũrĩa kĩatia akue no mũraika amũhonia rita rĩa kerĩ rĩ amwĩra atĩa ndũrĩkĩtie assignment ndũgũkua na bũrũri thĩ gũtangũria andũ me haha inyuĩ mũrĩcia tamũkinyĩte mũthia ndũrĩkĩtie assignment na bũrũri no guo gũkwĩra ndũrarĩkia assignment ona harĩ guo tũkinyĩte mũthia Ngai arakwĩra ndũrĩkĩtie assignment erwo ũkĩra ũrĩa no nyue tondũ rũgendo nĩ rũne andũ arĩa mũrathikĩrĩria twĩna karũgendo kanene karũgendo nĩ kanene andũ aitũ mũtiũkĩrĩirwo no mũgũkĩrĩrwo karũgendo nĩ kanene marĩkũ mũgĩte matukũ makũrigĩria kanitha nĩ ũkanyarirwo nĩmo matũrĩ karũgendo nĩ kanene marĩkũ mũgĩte atĩrĩrĩ matukũ ma matangĩanyihanyihirio gũtirĩ mũndũ ũngĩahonokire nĩguo marĩkũ mũgĩte na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte arĩ no me marĩkũ mũgĩte arĩ nĩkĩ marĩkũ mũgĩte toma hau ngoni ũrĩa marĩkũ mũgĩte hau nĩ hega nĩ hega atĩ ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ akĩmũhutia akiuga atĩrĩrĩ arahũka ũrĩa irio nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ koguo ti gũkua gũkua hena handũ ũtigĩtie ha gũthiĩ na ndokakwĩra andũ atĩrĩrĩ hena handũ ũtigĩtie ha gũthiĩ ndũrĩkĩtie rũgendo tiga kũmakio nĩ moritũ tiga kũmakio nĩ mũrimũ he handũ ũtigĩtie nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno rũgendo rũrĩa rũgũthiĩ ũrĩa waneneherwo nĩ rũgendo kwĩthĩ ũrĩa nĩ karũgendo kanini nĩ rũgendo rũnene we ona agũkua no ndarĩkĩtie rũgendo koguo in short ĩramwĩra atĩa bũrũri ndikane amenya ũrĩa arerwo Jezebeli amwĩrire atĩa rũciũ nĩ ngakũraga ihinda ota rĩrĩ mũraika akamwĩra atĩa wĩna rũgendo rũrĩa rũgũthiĩ tondũ nĩ hĩndĩ ta hĩndĩ wambia koguo in short arerwo atĩrĩ ũrĩa kwĩrire rĩ nĩ akũhenirie ndũngĩkua rũciũ wĩna rũgendo rũnene koguo tiga nake koguo hena ũrĩa Ngai arauga na hena ũrĩa thũ ĩrauga so we wĩtĩkagia ũ ũrĩa Ngai arauga rĩ kana ũrĩa thũ irauga ũrĩa mũgambo wa kwanyu ũrauga rĩ kana ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrauga mũgambo wa Ngai ũrauga wĩna karũgendo kũnene mũgambo wa Ngai ũrauga atĩrĩrĩ ndũngĩingatwo kũu Canada ũrĩ ona kahinda kanene kũu Canada ona kũu Amerika ũrĩ ona kahinda kanene kũu Amerika ndũrauma ona Trump angĩaria atĩ ndũrauma egũka arĩkie mĩaka yake na gũtigio kũu nĩwe ũkũrĩkia thiĩ tiwe we ndũrathiĩ wĩna kahinda kanene kũu na aici kwĩ mũndũ kohe mũndũ ũraigua ũrĩa ndauga ma Ngai no na hau ũrona tũrĩkĩtie nginya wĩra-inĩ ũcio ta maka ndũrĩkĩtie wĩra ũcio no gũthiĩ na mbere naguo ndũrĩkĩtie no gũthiĩ na mbere naguo harĩ no kahinda Ngai akũhete so ũũ nĩguo arero nĩ mũraika arabu erwo atĩa agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua nake agĩgĩthiĩ
nake agĩgĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matuko 40. So koguo nä kä ekire koguo ngai togå tå manä ra tu togå cenjia mwä cirä waku togå tå mogä na rest å ndå å ngä ekaga nä gå gå strengthen ririkana ndarä na hinya no rä u arä a nä agä na hinya na hinya å yå agä a rä to spiritual nä nginya physical na emotional nä agä na hinya rä u koguo mbere ndå uma na hinya nä ekona atekå ragwo no rä u nä agä na hinya ta makabarothi tårari horo ngai wä kä ranaga hinya hä ndä å igua tå na hinya agatå mogä na hinya na kwä na ndå ngå tå mä two neo nä getha kiugo gä kä tu kä mekire hinya harä a maraigua ta mekegeretie ona tågeretie biacara ona tågeretie maå ndå ndå na hinya ta maka ngai witå nä kä ranaga hinya arä irio å ndå å cio å ngä ekirwo nä gwä kä rwo hinya tondå hä ndä ä rä a we mwenye å rona ruto tiga nä å rå ire mbara piå ona nä ndå kå mä rwo rä ngä nä gå kå nina ngai å kaga gwä kä ra hinya nä ngai å nä må raikora å roka atå ma agä na hinya na theke ngwä re tamaka ngai nä we gå gä kä ra hinya tatamathomere hau atä agä å kä ra gä ka atä atä agä kä arahå ka akä rä a ona akä nyua nake agä gä thiä na hinya wa irio icio arä ire matukå 40 atä agä thiä matukå maigana 40 må thenya no tukå ndarä aga imagine irio iragå twara ndukå bote irio iragå twara ndukå bote ndå rahå ta ndukå bote na hä ndä yo nä kå nä werå-inä no ratå ra ndukå bote werå-inä na no nyitaga må no ndukå bote ici å ratå ra werå-inä rä no wega tafadhali wike kå rä a werå-inä no nä athiä ndukå bote werå-inä nä tondå irio iria arä a cia må teithia gå thiä rå gendo haya ndukå bote Jezebel wekå å rä a waririe å rä a tä kirie riboti cia keha ni ngai å ka rä må gambo wa Jezebel no ariganärwo afocus no å rä a ngai areka ona ndararikana Jezebel rä u no ririkana nä wega bå na andå manyite haha tafadhali tondå nä wega haha ngä hutia haha hutie kaå ndå gaka kangä auma hau rä athire in the presence of the Lord ngai tandå ngai å ka agå cokagia gå korwo ho gwake in his presence å ngä rwo må haru wa kenda marä kå må gä te atä a athire erirwo må raika må rä athiä kå auma athire kå tathoma hau bacio gå thomaga athire kå athire kä rä-mainä kä a Horebu agä gä kinya kä rä-mainä kä a ngai kä rä a gätagwo Horebu koguo directirwo kå kä rä-mainä kä a Horebu å nyitwo wega må no auma werå-inä no directwo kä rä-mainä kå ngai mweraga atä rä ndirä kä tie nawe no gå thira mbere gå kwambararia nä kä ndagå tara kä rä-mainä the place of encounter the places of the presence of God eragwo bado no gå thiä na mbere ku encounter my presence niä ndirä kä tie nawe hä ndä ä rona to thirĩte hä ndä å tigä te kå rwa mbara å rona maå ndå makå ritå hä irä remember my presence athire kä rä-mainä kä a ngai bũrũthi ngwenda kå ria andå aya meha atä rä rä kwaritå ho thiako nä å thia kä rä-mainä kä a ngai obati kwaritå ha thiä kä rä-mainä kä a ngai wona maå ndå to mahä ngä canä te thiä kä rä-mainä kä a ngai tondå hä ndä ä rä a wathiä kä rä-mainä kä a ngai kä rä ma kä a ngai noguo kå gä a na å cenjä ku må nene na tiga one baruthi athiä kä rä-mainä rä aheirwo kä mandä ko marå gwate athiä kä rä-mainä hau tiga one bacio haha nä hega ngai agä å ka ho agä thiä kä ingä ra handå mandä ko må gä te harä na må hunguru kana ngurunga gä thiä ho mwathani agä å ka kä må ria nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara ngurunga-inĩ kuo na atĩrĩrĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũria atĩrĩrĩ ũnyite wega mũno mbere nĩ mũrĩko gũkĩte ngai ekwarĩtie kĩa mũkora kũ ekĩrĩma-inĩ ti karungu-inĩ ka mũtĩ mũrungu-inĩ no mũtĩ aheirwo temu ya koresti na arĩa no rĩu haha rĩ kiugo kĩa mũkora oria atĩa akĩũria atĩrĩrĩ ũreka atĩa gũkũ Elijah na no ũguo nĩguo ngai ekaga hĩndĩ arenda hĩndĩ ũthire tũ nĩ hinya rĩ okaga we mwenyewe akũria ciũria icio horeri nĩkĩ ũreka haha amuma thutha-ĩ imagine akĩrĩguo ngai atuma thutha nona nginya we nona nginya niĩ nginya CEO nĩguo magwo thutha no rĩu thĩna tũtionaga tũtumĩtwo thutha tũna ta maũndũ mahĩngĩcanire ta ngai atũtiganĩirie ta kũritũhire mũno aramuma thutha na amuma thutha amũria wĩ ha na nĩ ngwenda ũnyite wega mũno haha ndamũragia the location it was about the alignment amunaga atĩrĩ you are not aligned na ũrĩa ndĩrenda both spiritually emotionally na mentally you are not aligned wĩ ha gĩkĩ nĩkĩo kĩũrio kĩrĩa Adam oririo Adam where are you that was the position of the heart wĩ ha tondũ ngai nĩamenyaga harĩa arĩ no endaga muonie atĩrĩrĩ ngoro yaku nĩ ũrĩte harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ na kwĩna andũ aingĩ thĩ ici ngĩra mũria wĩ harĩa ngwĩtĩirio ũkorwo ũrĩ ndũgetĩkĩrie eragwo atĩrĩ Jezebel nĩ atũma ũre harĩa ndakũigire ndũkanetĩkĩrie ũndũ kana kĩũndũ gĩgwĩbutie harĩa ngai akũigĩte bũrũthi ti ithuĩ tũwigaga nĩ gũkũmakia gũtirĩ mũndũ wĩtwaraga kanitha nĩ kũhandwo tũhandagwo kanitha na ndũngĩrutaga haya andũ ngai ekũhandĩte
ona weruta no gacoka to ne hogeia kuhandire bara kumugite ndi kuhandwo tuhandagwo haria ngai akuigite guti mundu ngikuruta to ne kuhandwo tuhandagwo hai tona hau amuria ciuria ri amuria wi ha tiga na ha ne ho hega na nukwenda ndeki na point ino haha eruga atia vasi wegi na kege kiuga atiriri ne oiru ne oiru ndoire ndinaguo muno ni undu wa Jehova ni undu wa Jehova Ngai munene wa ita ni gukorwo ciana cia Isiraeli ne itigete kurumirira kirikaniro giaku ndikanirona Ngai amuria kiuria na niramuhe time ya cokie Ngai tera ciongi we wi ha tafadhali Ngai ni akuhe time ya kuyaria ici nona Ngai ni akuhe time ya kuyaria tatu ni amuria kiuria na niramuhe time acokie tatathikiriria tamaka Ngai ni athikagiriria arathikiriria ki guteta gwake ni aramenya guteta koku wa tetari gutifatie tando ginya guteta gwake kwena maheni na ni munabii no araria nginya uria Ngai atamwariri tatariki hau igwe ni gukorwo ciana cia Isiraeli ne itigete kurumirira kirikaniro giaku ika goithia igongona cia kuthi ndiatida githi matio makina meneka karimeri na mwakieta etia na Isiraeli ngoro cio cia cenjia kaningi mathuka araririkana nginya matacenjetie o niguo mathina moka makurikanagia kuru heka statement nyandikire umuthi kwigitia past na present na future ungetekeria gate ya past ikugucie ubatie kuhinga gate ya past na ujia ine ya present wetereria future manifest tarorera hau na ikoraga anabii aku na hiu cia njora na nie onie nyiki no nie ndigarite no nie ndigarite na no iracaria muoyo wakwa iurute tamana still there aracenjia brother muraika ni okire na still no ruga no arethu oragwo akuga no otigarite na Ngai ni amuthikiriria na no wega ndora mwe haha uguo ri thikagiriria mundu ucio ngi no wega thikagiria mundu ucio ngi na bro thikirikia mandiko mugite atiriri na ha ni habata muno no ni athikiririo Ngai akimucorrect akimwona to wiki utigarite ena ngiri mugwanja ndehithiire kuria mahithete tutioi no Ngai ni ahithiire na ndenda kuga atiriri Ngai ni ahithiire andu ake no menya kire kuma hau amuheire assignment ingi njeru thiano iti Jehu Hazaeli na Elisha hau ukona atokinyete muthiari ndukinyete muthia we na assignment ye mbere yaku na we ndurikitie wira ndukanoge ni kurwa bara Ngai hamwe nawe netogutia mwathani ni tondu wega waku ni tondu hinya waku ni tondu maigania maku no turumboyagia kwina ndu meukinyite muthia kwina ndu mekonete ni megutiga nginya biashara matige hiko ciao ona macoke micie mwathani ni tondu maundu maria magereire tondu ambariria mararwa ni tondu ameririo maiguite ni tondu muritu maria maragene tondu mirimu rira magia watura kwe maundu wikaga hindi ya mundu muthamaki akinyite muthia ni tumenya muthamaki ni ureka kuri andu aya ni uramahotanira ni uramaririkana ni uramakinyukithia mwathani ni urameka maundu manene baba ndatangatha wega waku no hotu waku mwathani aria makuwite ta mangiuraga matiguko ni megutura moyo mwathani biashara ni irehanda miture yao ni irehanda thina mbere kumaririkana thina mbere kumahotanira ndaruma mibango the ya mucukani ndakiria maroho mothe moria moru ndakiria mirimo ndakiria moruo mwathani makinyukithio no meke maundu mega no hana tawe no rathimanaga tawe no abaranagia tawe no aguteo tawe no akwehokwo tawe no agucuthiririo tawe tucenjie meciria maitu tucenjie mweciririe witu na mwonere witu ni twegutea twakunenehia ona twagucokeria ngatho thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 we era ijana akeli inya muraika okite no na kana ni gwatwekaga kugu kaende Ngai atuceragira no tutiramenya ni okire tutirataũkwokire gwika atia agatuteithia tutiramuona bado no turecokia agatutumanira tutiramuona turaririkana na kuria ore turabangagirwo ni thu anyway thank you so much thank you muno wakiria MK Eroli, in which book were you reading? Tumathamaki wa mbere, First Kings chapter number 18 twacoka twaingira 19 twathithia koguo mundu gwitu MK no anyita mereje gathegi wa goido ngorecho asante Mereru Hara, thank you Tracy Waigwa, Mother Mugatha Caroline Kamau,
Thank you muno makiria Regina David, akina Jackie Duncan, Mugabi Esteraina na akina DK. Asanteni sana nikurumirira. Na nehoka umuthi hari andu aingi muno macenjia no na mundu augite this is my Rema word. Wow. I choose to believe what God has said about me. I take God at his word. Citagwo DK. Grace Nema no reke thie rikondu getu cabaci na mugambo ucio still listening. Okay. Wadiroruga ate gufocus runa Ngai na purpose no tithu. Bas. Jeria cia kuigana ndathoma kaundu ukoma biu ukarigwo kayo tareciria. I choose to believe what God is saying. Amen. Wow. Aya. Na mreli nyingi muno iria tokire nacio muthenya wa umuthi. Thank you muno makiria. Tuma thiini wa ikereka ria mbere. Asante sana. Tuma ikereka ria mbere turi kuigira ikereka ria keri na tutaingirite ikereka ria keri. Ndirenda tuwe mweke uyu nigetha uhote gutuma ofaringi yaku kuhetukira namba yo screen yaku 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792. Iyo niyo namba iria kuhuthira gutumira kana gutuma offering yaku ni namba ya Reverend na ikiri hau screen yaku. Gawito kurathime ugikiruta offering yaku. What a powerful sermon. More grace. Asante sana Anmangi. How much do you pay per hour at Faruthi TV? Kwisi arathimo kinyona ati kwisi no muhena ba muharaniri na tando araigwa ati kwisi ahutio ginya niguo nenda kumenya. Aya na mwakwaja mumenye ithari akirima rina thire munene. Ta imagine tari unuona uria kiugo keingira ni hatungi arenga koguo mundu enda kumenya uri ithari uria kerere hagwo kana power ni oke inbox ya namba no 0798 008 008 0798 008 008. Mundu ngenda kurihira Reverend ithari akeri ngwiciria no akorwo akiaria nanie kwatukira 0798 008 008 nigetha uhoro ucio gikorwo kiri mwega. Good. Tuingira thiini wa ikereka ria keri. Thank you muno ni ndumiriri icio ciothe muratuma. Asanteni sana. Ndumiriri nyingi muno iria muratwandikira na Ngai witu no mwihokeku. Good. Tuingira kuria kwi Mr. Maina. Ndarike kumwona studio ni akinyite. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Faruthi wa thayo. Yes. Reverend Kevas. Ni ndi mwega na ndi mukenu. Na ngeithie muthikiriria wa Faruthi wa thayo TV. Ria hothe ri ndi mwene jitagwa Maina wa Maryland. Ndi mwega na ndi na thayo. Yes. Very good. Na ithuĩ tũkĩrĩ na thayũ na karibu mũno nigetha tũgĩcire ciĩgiĩ investment na wa mbere tũcokerie andũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mathiĩte na mbere na kũigithia na Maryland. It's such an honor tondũ twĩ mwaka-inĩ ngwĩciria wa gatano kuma twambĩrĩrie thabarĩ na Mr. Maina. Twambĩrĩirie 2021 wethe tũraingĩrĩe mwaka wa gatano na nĩ matũtirithĩtie wega andũ aya. Ũguo tũkamacokeria ngatho kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa Customer Service Week. Wow. No tũrathiĩ na mbere kũmũcokeria ngatho citingĩigana tondũ nĩ njũĩ amwanyi twambanĩirie na inyuĩ hĩndĩ ĩyo, and until today mũtirĩ mwetĩkĩra gũtiga kũigithia. So we really appreciate na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na Mr. Maina, of course nĩ njũĩ Maryland nĩ kũrĩ na wabici. Nĩ andũ aingĩ matikĩũĩ, tũtigweta mũno ũhoro wĩgiĩ Maryland. Andũ aingĩ by the way Faruthi na Maina matiũĩ ũhoro wa Maryland. Goka maririkanagia nĩ kũrĩ wabici na hĩndĩ ĩkĩ Customer Service Week mũndũ angĩhetũkĩra ho na ndekwa kanyamu angĩrĩa. Nĩ ũhoro wa Faruthi. Yes. Nĩ atĩ tiga Faruthi na Maina nĩ kũrĩ wabici ĩrĩa ĩtagwo Maryland. Yes. Ithuĩ tũrĩ arũgamĩrĩri, kana ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Maryland. Faruthi nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni yake ya Faruthi wa Thayo TV. Yes. Na ithuĩ ta Maryland nĩ tũrĩ wabici itũ ĩrĩa tugaga nĩyo headquarter kũrĩa tũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũtaratwo na mĩtambo-inĩ. Kũrĩa andũ othe mokaga kũrĩha mbia na kũrĩa othe andũ mokaga kũgĩra title deed ciao na kũrĩa process yothe ya plot tũmendagĩria ĩkagĩrwo kũrĩa Maryland Realtors Limited headquarters. Wabici citũ ciĩ kũrĩa mwena wa Thika Road
hare hetagwo Roasters Yes. nyumba itagwo Mountain Mall tukoragwo kuu third floor na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acera Kenya kana hĩndĩ ĩrĩa we mwena wa Thika Road ũkoyaga ndagĩka ciaku ciganona ũgoka ũgatũgeithia tũkamenyana nawe ona ko ndũgũrĩte nithio kanyũgũrĩte na ithuĩ o gũtũcera tu na gũtũgeithia nĩ tũkenaga mũno tũkĩona ageni makĩingĩra kũu gwitũ na makĩria kahinda-inĩ gaka twĩna wiki ĩno ya customer service week nĩ tũkoretwo twĩna ageni aingĩ mũno na gũtirĩ mũgeni ũrĩa ũraingĩra kwa Maryland akauma moko matheri gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra kũu akauma atarĩ ona kanyamũ gake ona gakakorwo nĩ kanini atĩa na nĩ kũheo nĩ gũkũ tũrakũhe na ngoro theru andũ no maracokia ngatho na maka-appreciate na njĩra njega mũno koguo we ũtarĩ kwa Maryland make sure hĩndĩ wona nafasi ũgatũceragĩra kũu ũguo nĩgetha ũkamenyaga nĩ tũrĩ ofici to mĩgũnda twendagia gũkũ studio nĩ tũrĩ ofici harĩa ũngĩtũkora na tika ofici ndauga ofici yes right good ocinene muno makiria Thika Road koguo we wĩ Kenya na we wĩ kũrĩa diaspora it is always good ono keguraga niwe goka hetukagira Maryland by the way ono korwo taito ciaku nĩ tũtũmĩte hĩndĩ watuĩka nĩ woka Kenya ona mahinda maya mathi gũkũ kirira kũu one ruti wĩra gamendete ageni na ukirorere nginya ũrĩa wabici hana and you can tell ati nĩ wabici gĩkoretwo ho nĩ njĩraga andũ nĩ wega gũthiĩ ũgakakisha kwĩna wabici tondũ andũ aingĩ marenderio mburoti na gũkũ mĩkawa-inĩ marĩte thĩna mũno maracigũrĩra mĩkawa-inĩ nao mathĩna marĩa monete rĩu koguo no wega gũkĩmenya atĩ Maryland is a big company ina wabici na nĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩũrio na kũrĩa diaspora tũraingĩra rĩ he mũndũ tũraragia nake aranjĩra na muka gũkũ Schengen no akũrĩa Sweden no tetagwo atĩ Sweden ndĩramwĩra rĩrĩa tũgũka Schengen tũgatigĩra tũingĩra mabũrũri macio mothe nginya Italy na Switzerland na kũrĩa kũngĩ guothe so koguo ũcio aranjĩrĩte nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũu guothe tukuja tuongee na nyinyi ndeke ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Malipwani kũrĩa mwena wa Malindi tondũ kũu nĩkuo rĩu maũndũ mothe makĩrĩ na no wega hihi kũmũririkania angĩkorwo ndũĩ Malipwani yeko no wega nyambe ngũcorere mbica ya Malipwani mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kenya Coastal Region Faruthi yes tajikini nĩgetha matarĩrie rĩ ndĩmere kaũndũ keha to nĩ breaking news nĩgetha ũkĩmehe ndeto kũmahe rĩ mũndũ ũkũigua cia mũhutia rĩ amenyere gwĩka aya twamba kũrũgamia tabarĩra ĩno twambe tũheo mohoro ma hinahi na nĩ mega no thikũ tumetaga breaking news tumetaga developing story maũndũ marĩa maroka meyumĩrĩtie nĩguo tumetaga nĩgetha tũgagĩkorwo tũikaire tũrĩa kwagĩrĩire yes Faruthi hena ũndũ mũngenetie mũno nĩ atĩ wĩra wothe tũrutaga yes ona tũkĩrutaga ũguo kwĩna andũ aingĩ mũno makoragwo magĩtwĩrorera na tũtikoragwo tũkĩmenyanĩa me ofici ĩrĩkũ kana institution ĩrĩkũ ona tũkĩheo ngerenwa iria ciothe tũkoretwo tũkĩheo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtungatĩra andũ arĩa me diaspora na arĩa megũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ wendi wa mĩgũnda tũtirĩ tweciria atĩ kwĩna andũ matwĩroragĩra magatũ discuss na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya thutha ũcio wothe atĩ harĩ bengi ĩmwe ĩkoretwo ĩgũtũbuata ũrĩa wothe twĩkaga harĩ bengi ĩkoretwo ĩgũtũbuata ũrĩa wothe twĩkaga na taito iria ciothe tũrutaga na kũrĩa wothe tũthiaga na gũtirĩ ũndũ witũ batoyo na ũmwe na tũkagĩa na gĩikaro ũkatũrutithania wĩra nawe na magatwĩra atĩrĩrĩ kambuni yaku nĩ tũmĩthuthurĩtie gwa kahinda gatanyihĩire mwaka na nuthu na nĩ tuonete tũrutaga wĩra genuine na koguo rĩ makauga customer aitũ othe arĩa marĩ investigaga na Maryland mũndũ wothe ũrenda kũfinance broti yake arĩ finance up to 90% to 90% we bora ũragũra kwa Maryland bora ũragũra we kwa Maryland ona ko ndũrĩ na account nĩ marĩ kũhingũragĩra account na magakũ finance up to 90% ndenda ũkwĩra atĩ Faruthi ndenda wone ũrĩa wĩra tũrutaga rĩ ũkinyagĩra nginya andũ aingĩ ithuĩ tũtoĩ na very soon nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkanĩra agreement nĩgatũmĩra ndĩ bengi ĩrĩkũ atĩ nginya mũndũ ĩragathiĩ kwa Maryland nyanya rĩu no kamũremerere rĩu no oke tũmũ introduce na nĩ ũkũheo nginya mĩaka 3-5 ya kũrĩha yes ithuĩ tũkarĩkania nawe we ũgatigwo rĩu na bengi ĩgatwara kahora koguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndekũgĩa mburoti kwa Maryland rĩu gũtirĩ mũndũ ũkaremererwo kana kwame kũrĩha mburoti no mũndũ endire
tondu ko broti onyo amenya rare a milioni no na mero na ngima matandatu na ndurenda kurekia broti iria riu wina mwanya uke warie na ithue tugutware handu ku finance up to 90%. Na no ikora ore hete thiri mwana wene ko tore finance be acio by the way koguo ni wega andu mamenye uguo ati ro wo turuta mutu ba turute ati ngai nya tuonekanire thutha uyu kwina andu matuonete na magatambura wira turutaga no menye fegi gukorwo igika kaundu ka muthemba ucio ti raithi ti raithi ati tumuthuthuretie we kambuni nyingi muno no ne tuonete wigithiki wanyu riu mundu wothe uturagerirageria kuigithia broti Kenya and especially Maryland tondu ona bengi iyo ya thuthuria tuniwe ni tuheanaga taito riu ni kuri andu no matwiruragira ni mo ni tuheanaga taito ni mendaga kuigithia no ni marigagwo riu mekuhuthira process iriku especially ginya andu aria mekuria Middle East gwa rigi kamucara karia heagwo tikanene na ni igwo rigi tuheana mieri 3 no riu ni hoka bengi iraingirira ikurihire up to 90% we ori hage bengi kahora kahora hado hau uguo niguo Ngai arutaga wira ndiende gwiciriria ni bengi iriku ona tiga kwenda gwiciria no ni bengi iria ciendete Maryland tiga kwenda gwiciria tondu uguo ureciria no ko tiguo ngikwiraga uteithio waku to nginya ume kuri arata aku aca no ume konere utagwiciragia twamwe rori ati bengi no ina offer ate wamwe rori ati bengi no ina offer wamwe kwanja ni kwenda waria nani thengio mundu kiuria giaku no ni kwenda ukorwo wi number 1 ugatwaranirie tuona tungeteithania amundu we yendagia tondu waria ri ni kabande mucokerio uguo tuma mitambo-ini uhurire tuona tungeteithania wa mundu ndu na message hat interest yao ni cigana interest yao ni cigana muhurithi uguo muhorere uguo macio mumo matemo ma kumira atiriri ngai hamwe na ithue na nyatwarete na ithue hamwe wega na koguo maundu ma membere ni mo ko mega makiria mwetere ro uguo no he maundu magutana na mitambo-ini mundu ari ukaga kiria ari ukaga thimu-ini ukeyuria ciuria icio we mwenyewe koguo ni tugukinya hau aje macio mothe ni mugutaririo tondu riu gutire mundu ukoragwo na kiroto ya ukagura broti Kenya utekuhota kuigithia kwambereria riu akorwo bengi ne gwecotiri then what else do we really want kumundu wothe wendaga broti riu wina ndwina reason ya kwaga kugura broti unless you have another excuse but not money kwaje Faruthi ndarikana ati he mundu uragutumite kiama na ndunanginyeria igakureka markets no ndunanginyeria riu ndukamugwete arekire atiriri anduma kamuiria gukinyeirie ri arakwiriye mathaa matari makinyu ma gukwira riu riria ndironi ajikiria ni ajira ni akwirire ri ona ndimuthomeire umuthi riu ugikando matutiria mbere kunduma hari agacoka kuhurira riu riria ngumuru urandumire riu ngekinya ha guikara show-ini andumira screenshot ni ndimwari no igai ucio kire potential client wa gutwara bengi yes so nyinyare igwira na baadhi andu mamenye the advantage ya kugura property na bengi ni tondu bengi umirihaga kahora irakuhe nginya miaka 2 nginya miaka 3 koguo ririha let me tell you amwe itu murona biashara-ini tutikona mbeca ate kimanje ke uthii kugura kindu ta rori urathie bengi-ini icio igakufinance up to 95% ukanengerwo rori urihana miaka 5 ndugakora ndukora pressure urihagwo kahora no in this case file imagine atiriri ate we urathi we ukoromiro ni bengi ri ate Maryland ni security Maryland ne ko iri security yaku maundu mane marathi magirite yes ate kana we arori re Grace Deva ate kana wenda kuruta wira bengi-ini yo abo yo ndugu arori re Grace Deva Lure, na hena ndeto cio nigetha riri. Oja kuingira ikereka ruri ngiria kumatariria uhoro wa kuria maripwani ri. Matege matwega nigetha mundu wothe uraiguaga ta hihi araremagirwo nyu maundu matiganite ri. Ageria ku connect the dots. Niguo. Amenye haria angiteithikira. Lure, tuma kuria nitwaheo ciegi financing na njui maundu macio iyo itagwo developing story. Na njui koguo tu nitwatemerwo wega. That means any time from now tuko tukimenyithio ni bengi iriku interest ni higana atia urarihana miaka igana macio mothe ndio Mr. Maina na uko agituhinyiria but mbere oguo abota uko ni kuko urathie kuigithia ona ukifinance ago na nikio tha ici turari tukiaria uhoro wa mali pwani ngoda gukuhe
kira kingituma na ndika ni oya andu ingi mathia kuhomoka coast tariu ni njoe njigua andu magithi kuhomoka na ha Naivasha well it's okay ona ngene njigua magithi kuhomoka na Nyuki na njo tona kona project ku no ni ndigwa mundu roima nja wa bururi athi kuhomoka na Naivasha well ni mokaga ona thungu but andu aingi ona ndithembe no ngiro ndikanonaga thiguku ya Thodibae public beaches kuria Mombasa ciko ihana mwere ni andu kuingiha ugu ni kuga atiriri coastal region ni kuri kaundu kau ga guthi ku relax na kuhumukia meciria after kuruta wira na ni koragwo ri painful ni njui kuri andu ingi muno mena mecii kuria Gicua-ini angimena mecii kuria Diani angimena mecii kuria Mombasa angimena mecii kuria Malindi tari murata ucio waku ni mwendi kurura tosha ucio ni mwendi kurura pio gathia Maldives gathia Dubai marena ku ona ni njui no arenda guthie Malindi Seikui. Rudra mwirire please mundu witu. Kotangika wega i. Tondu no rindi negeire broti kuria Malipwani ri. Wake mukawa i. Tondu mundu mu biashara hapa kule. Wake mukawa i. Handu ha guthie kuhomoka mikawa yene ri. Ugathia kuhomoka mukawa waku it's so cheap. No ajiria tiriri. Na wira barothi atiga kujiraga uhoro wa thabari. Areke nyambe njurure. Ni njui haria ngoherwo. Ndikahota kumagara niwe he maundu me mbere mangiuka matume ari mone kumagara riu ndeke no tari muohe kuri arenda gwithira bururi na thi yothe amenye bururi wa ndinde mwire mundu ucio ndaigithagia ni wega njiri andu aya mena muratongi wi ha outering no riria ndamuimiriire ngimonithia bata wa kuigithia ona muthi no ndimwaririe ndamwira hindi ri urahota kuona tuthendi we hindi no wina uigo wa nyama hindi iria mionere yaku itari meritu muno make sure no weka investment nithu ni hari hindi ukuru-ini waku tondu ukuru ni hura hodi tena no ke wina 50 kana 60 we kore nduri na mayo macio makuhota guthi gwetha giki wethire hindi yo wari na mionere tondu ni miaka iria turi kuri andu mari na mionere serious irahota kurehe mbeca mangiaga gwita uko hindi yo nyaka-ini ya thutha-ini mahota gucaya muno riu tuma haria ha kuria coastal region investment cia kuria coastal region ni itongeti andu muno makiria ni tondu kura komeka na njira nene na undu uria urangenia na coastal region ona kungetuika ndugwaka mukato tutingigia kamikawa ithuothe hindi ya gwatuika mundu ni oka na quote Malipwani tondu Malipwani ina potential nene muno ya gwaka mikawa na handu hothe hena handu athungu moka kwirorera believe you me wende kana ndwende no nginya hako mikawa na hindi turari horo wa Malipwani na Hell's Kitchen tukeri horo wa ndagika igiri it means the distance itself ni rakwira haha ni handu ideal hagwa kwa mikawa either ni ukwenda kana ndukwenda na tutire hota gwaka mugunda uyu mikawa ithuothe ri aria megwaka ri ni magabatara buroti yo yaku no na magiabatara buroti yo yaku the moment magaka kia giaku no gika appreciate wende kana ndwende kuwe ko gurite kuota kana gurite nuthu kana gurite buroti imwe kana igiri kana cigana irio gurite it means ukambia gwika mathabu ma value ya property yaku ne ambia ku appreciate na tonde juisha ikuhe andu ne kwambiria development tondu investors yare mokite haha ri riria mamenyire kiria ki Hell's Kitchen na magicoka magitaho kwa tene handu hathiaga thungu na ndendo umenye kiria gitumite twendie project ino haha hindi ora igura ndakwira hena thibitari munene wi hau Marafa shopping center ya Marafa that is 1 minute kuma site-ini itu ona thirikari ni yoi hindi ya kwina social site ta ici ciroka thungu wa mbere security is an important tool when one ida kuma haha Marafa shopping center guthi Hell's Kitchen ka brotheri na thiwe mundu ajuria kiuria ni ki makinyitio haha yes tone maramenya ni amaroka ku thiini no tongore mararehe makaiga police station ine na muno ina ginya office ya deputy county commissioner na magacoka thibitari irigaini hau nayo thibitari ine na muno uretu Marafa sub county hospital magacoka ukakurikia mugunda-ini witu like 300 meters ugakora ninge police post koguo na njira nguheto irigirwo ni police post igiri kana police station or police post itura riri rina mai ma tap mai matheru na rina thitima tondu thirikari ni yoi ni hahau investor mugi ni uria tukwenderia no keigirira mukawa nigetha thungu aya matuhetuka twi site ciothe marehagwa Hell's Kitchen uhote kumenya ati before makinyite Hell's Kitchen mabatie kuria ni mabatie
goka kunywa tamarit na juice regi ya passion juice na ndo cio the hehu matana igira kuria ucoke utauko ate tondu kundu kuria Hell's Kitchen ni kuhiu muno makiuma tondu uraigira gucomoka hau ni ithaa kana ithaa na nuthu ni uhotire na ni unyotire ukuria kuno kunywaku uguka haha thiini wa site ini itu haria hegugia kumikawa ni investors aria maragura ho koguo tuge gutwara NBS. By the way, project ino ningi kuma Malindi CBD ya Malindi ikoethire haha borithi cia boda irugamaga hau uguo Sabaki kuma hau goka site ini itu ni ndagika 26 tondu batiwe ngine Malindi town kuingira uguo 26 minutes kuma hau ri. That's a very short distance. Ono ngigire petrol station haha gari ici ciothe ugaga nginya ici cia tari ciri uka kunywa maguta haha magacoka makagira hau kuri araji riu eno watonga mundu witu na hindi yo turari uguo mugundo witu ukomeire rami na buroti imwe turakwenderia 250 cash urihe na mieri 3 nake mundu installment 300,000 arihe na mieri 4 with a deposit of only 100,000 wa cash arihe 50 o mweri na kwa installment arihe 50 o mweri thini wa mieri wena. The option inclusive of title deed na niwega kuga ati mugunda wothe wana komera rami rangweji yaguo wana hingurwo ikoragwo i tofauti. Tarora migunda iri hutitie rami ndo iria yakagwo niyo yakagwo macukuru, niyo yakagwo petrol station, niyo yakagwo mikawa ĩrĩa mĩnene, niyo yakagwo nginya mathibitari, niyo yakagwo police stations, niyo yakagwo bouncing castles cia ciana. Ndigwĩciria he kĩndũ giothe gĩ value gĩtakagwo mĩgũnda yothe hutĩtie rami. Ũndũ witũ ona no ũkĩaga gwĩka maũndũ macio mothe no ũgũre buroti igĩrĩ wĩkore buroti icio he mũndũ kaibatara to nĩ akenda kũ develop handũ hau. That's it. Aba cia thimũ rĩ to nĩ njũĩ no ũbatare mabu rĩ ndũtwarĩrie thaa ici 0798 008 kana 0720 203 721 0720 nigetha mũndũ gwĩtwo Jakidan kanto ndĩ na mũrata ũngĩ wĩ kũu Mombatha wĩtagwo Sabina. Tafadhali inyuĩ no mũhote kũkĩrĩra ĩyo tũcamanie kũu tondu hau nĩ hakuhĩ. By the way kuma hau nĩ handũ hakuhĩ tũcamanie Malindi tondũ tũrathiĩ ku mũthenya wa rũciũ. Make sure nĩ wegi gwatĩra kanyamũ gũkũ Sabina na mũndũ gwĩtwo Jackie. It doesn't matter kana ũkuoya kamwe kana twĩrĩ, but the fact that mũgũnda ũyũ hutĩtie rami ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka igĩrĩ kuma Hell's Kitchen kũu gũtũraga thũngũ kuma January nginya December to Hell's Kitchen the season. You can come anytime. Badhari ĩkamĩtũke tondu mahinda na matuko matiragweterera na githomo kiria tumana kio muthenya wa umuthi. It's all about how you think you can do. Tiga kuonaga uria utangihota ona uria Ngai egukuhotithia because you have the potential. Ona uria Ngai egukuhotithia tondu nijutwo na igithia kundu kuingi muno no hindi kwagia na kindu kihutitie kana gikuheriirie kundu kuroka thungu. Count it. By the way ona no one no ya thungu. By the way ngoro Kenya tha ica tukinyite andu megwitwo hindi na itheramu na thungu ni mambite wika investment ine na muno Kenya na nikio rakorwo na wathie kuta indo historia niyo mena iganda iria nene muno handu hana one mundu oka muthungu aharo ri amenye potential yaho ake mukawa ambie kurihia thungu ao kuma na kuria magoka handu athondeke mbeca to hatire mukawa ungi wi hau athondeke mbeca wike na uguo no value ikambata. Yes. Uhoro wa ni tumahete na uri maiguite. Yes. Gwiciria matigitio gutua matua. Aiko he mundu rai na nganja riu nginya mbica nionete. Yes. Ithunya twendete tukura ground na by the way uko nyugurite project yo ya Maripwani na no wende twakinya ground tukuhurire mbica ya bacon yaku tugutumire. Yes. Aria nani kana wari na baruthi. Yes. Ate no hure bacon yo mbica ngutumire wone kana broti yaku iho. Nego. Yes. Good. Kweciria tukurikiria hau no ni wega murata wakwa wa kuria Githumu witagwo Jane Muhurago to ndamuona guku. Mundu gwitwo Jane Muhurago na kina Anastasia Kiama ona Bishop Diro twendagiria nginya atungatiri by the way. Kina Peris Wanjiru Goshen family. This is the only opportunity ungihota kuona kundu uria wigwa tukeria uhoro wa kundu ta Konza.
haha naho atari acio marakirira hau ucio ni utonga ndika ni uramenya atari mbeca iria mareha bururi-ini uyu ni tukihatũkwo hau site toiguaga ruo ni mbeca iria atari acio maingiragia na hau magacoka makoima na mbia icio tondu menya mutari aingira handu ndabatie kuma na mbia ubatie wige kindu gigutuma ndagacoke na mbeca icio no ni njigua nduretwo muno atari acio mathia Hell's Kitchen makari hakuingira ngane magana ndika ni merika ni maigana gacoka riu eka mathabu kona mbeca iria mutari ucio ima nacio ni nyingi muno ndwara iria inukia kwao ni mingi so anyway tukurikiria hau na akorwo ni ukwenda map tuguikiria thaa ici ni 0798 008 008 0798 kana 0720 203 721 iyo ni namba ya Mr. Maina na kungikinya wina kiurio giothe na ndimenya ciuria ciathire kwa andu Ngai mutiuragia ciuria tondu riri tukiambiriria Mr. Maina muheana ataitu tungimenya atia twasiheanire nginya mutiuragia kiu maiganirire tukimwira social amenities uria kuri ground nginya distance mugetuka no makiriguru mwatwira ciothe tukoria iriku riu kiuria kiria maybe ungiuria ndirarigwo ni kiriku no iko wina kiuria no igwo fiu ni urenda kuigithia no he kaundu kanini kara kuhingica no he uria utari na no ende gwitariria ndo twarire tuguteithia kids tukurekeria hau asanteni sana rucio ni muthenya wa Friday ni gukoragwo na deliverance kwambiriria thaa 4 nginya thaa 8 kule CCI Dandora na hwai ni thaa 3:30 kirathi gia Zoom na korwo nduri Zoom make sure no aingira umuthi na kuri andu muno maingirite muno kuri andu maingirite muno mundu angenda kuingira Zoom he mundu ndiragiikite muno ndabidire jethe link kundu kuraihu muno ndienda utinda ngikogia mundu angenda kuingira Zoom akagatia ano wikirio link okay no wikirio link very good sawa sawa na ba Reverend ni 0726 511792 0726 511792 na umuhurire na muthenya wa Wednesday niyo yaga thimo muno by the way ngikamwe thathi kucingio mwage muhure muthenya wa Wednesday niyo yaga thimo muno go make sure wa muhurira atheko he no ndungi Mr. Maina ukwenda kuongerera no ndungi no ndumire tucemanie kuria Maripwani muthenya wa rucio tukimere uria kuragithie very good happy mazingira day in advance na happy mashujaa day mundu ina handu agikihanda okamuti yes ni wega ndukana ikare muciro uguo ati celebrate kukihuruka no uthi na hau ugure muti wetha handu guthi uhande tondu no korwo muti ucio ukahanda rucio miaka igano ne roka no ko we kana andu angiri magateithika nyundu wa muti ucio good ona tari kuria Maripwani wikihanda mnazi coconut yes inakubalika by the way oh yes inakubalika waja thakaragia in fact menya moko ne ikura ugu Nairobi ri ni ndamihanda ithakaragia kundu we ungiromeka we huritwo bisha yo ngio hando coka witiria mai maingi piu macumbi nduri kumenya uria ikaga we anyway so thank you so much god bless you bye bye hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami ndirona tarisha kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya okay nduronekana ta wina anja horera riu ngikuhe uhoro Maripwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway ndagika imwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station na ni ndagika 2 kuma Hell's Kitchen na tiharaihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&Bs cia talii, petrol station na magi maige. Ni project ina thitima na mai ma tap na ma neighbors mathiururukiirie project ino. Broti ici ni cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda ria mieri 3 kana installment ya ciringi 300 urihe kwa ihinda ria mieri 4 nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora uyu ni hamwe na marihi ma title deed.
Ũhoro makĩria hũra 0798-008-008 warie na Barothi kana 0720-203-721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited. It's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798-333-000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.